O haria tukoragwo tukiroka muthikiriria ni hega na ni twarahuka. Thaici ni thinacara ehitukitie ndagika 8 na reke twambiririe muthenya wa umuthi nigetha tuhote gukorwo tugitwarana nawe na we warikia kwarahuka ngehoka ni mumwe na mahinda mega na wa Fausto Orodumwe na wa Karura wa Nyutu riu kuma thaici nginya cihande wega thaa inya cia rucini tugukorwo twi hamwe nawe ndi mbere ndareke twambe turorera gugutinda kundu gutiganite thiini wa maundu ma weather kana thiini wa weather ya muthenya wa umuthi kundu kuingi kuronekana kuri na kabura muthikiriria kana karuthuthuo ugureke twambe turorera gugutinda kundu kuingi muthenya wa umuthi ari thinacara ehitukitie wega ndagika 8 peke yake. Urathi warera ukireherwo ni Inooro FM kundu kuingi guku miena ya Nairobi Orodumwe na icigirira ciakuo Nairobi, Naikuru, Nyeri urugari wa rera ni kwambatira nginya 23 uricoka ugwe nginya 15 14 undu uria mwega ni kumenya ati kundu ta Garissa, Mombasa urugari wambatira nginya 20 uricoka 29 uricoka ugwe nginya 20 kundu kuingi kana miena ya Nyandarua ni gutanyitwo gukorwo kwina kabura na heho Orodumwe na ba noguo niguo gugutinda muthikiriria agia na muthenya mwega o haria hothe ungikorwo ri rierekana yure Inooro FM turio mbere. Waerikana kuoya na iromo nego thaitha dosia kwa cianyona ni cikadoria kayuro kagira disaita natia igiriganeo usoka watirikanire kugane wega Emmanueli Wangai leo dirikanire nikionie ndacoka kugane wega mathaitha na maria ndana thaithana ongienda unyonia kimenyithia giaku wendo uri waroria uthi una kungi uguo ndianatuika kiriga hariwe igiriganiro ucoka madirikanire kugane wega Emmanueli Wangai leo ndirikanire nikionie ndacoka kugane wega. Kunge kuhudhio kuinge natuikite rwimbo kanua-ini ga Penina na ndiri ndanoga ni gukumatha na Jehova ndire ukindirikana igiriganiro ucoka ndirikanire kugane wega Emmanueli Wangai ndirikanire nikionie ndacoka kugane wega gitungano giki gikwana baba na gitire ritwa kigita ciro haha niho riri wakwa umire mitheko yakwa yaumire handu haha igiriganiro ucoka ndirikanire kugane wega Emmanueli Wangai ndirikanire nikionie ndacoka kugane wega ndiriganiro Ngai nikio ndacoka ciro gukorane wega medona gwaku kuri umithio waikara nja-inĩ ciaku kuri kiguni munia waria hotu mubaniriri njire ngumo yaku irohunja gothe igiriganiro ucoka
ndirikanire kuga ni wega Emmanueli Wangai ndirikane ndirikane ndacoka kuga ni wega ndirikane gucoka ndirikanire kuga ni wega Emmanueli Wangai ndirikane ndirikane ndacoka kuga ni wega Nekio ndacoka nekio ndacoka kuga ni wega Maria utikirie ni maige nekio ndacoka kuga ni wega rwa gutwambiriria rwimbo rwitagwo ndingiriganirwo rwinitwo ni Sami K na rwatukinyeria thinashara ihitukitie ndagika 13 rucini rwega rwa umuthi ni muthenya mwega muthenya mweru na ndiwe kana ni uramenya ati wona tuoka tutano tutinoka moko matheri tuoka twina kimanjika gia ciringi 100 kuria kwarembesha maisha na bekoragwo ri *272*1# *272*1# ohote gukorwo kigura voucher na wagura voucher maundu maku ni megukorwo mari mega o ringi muthikiriria umuthi kuri na besha kimanjika gia ciringi 100 na ciringi 500 kuri we uragura voucher igira kwa M-Pesa paybill kana igira kura gwa *272*1# *272*1# ohote gukorwo kigira na Friday maundu maige Friday ni weekend na to weekend ni maundu gukorwo makiingiha uguo karibu sana muthikiriria mitambo-ini ya Inoro FM tukiambiriria twambaniriria nawe tuturane hamwe nawe nginya cihande wega thaa 4 rucini ugithie kuria gugwitwo mwena wa Umoja 1 Umoja 2 ni marikitie kwarahuka miena ya Komarok Tena Estate ni marikitie kwarahuka kuria mwena wa kana kuria gugwitwo Komarok ni mokirire tene ona Kayole ni mokirire marauga ni marikitie kwarahuka Jeff guku South B South C ni tunaguthikiriria Lang'ata Road twekwa muthikiriria asante sana kundu gwitagwo Diamond kuria gwitagwo South C South B sorry ni marikitie kwarahuka na kuria miena ya kana kuria gwitwo Kariobangi ni mokirire niguo ndirona ndumiriri ciao kuria Thome Estate asante sana ni marikitie gukorwo marahukite Kiambu Road yothe Jeff Kuria kumuharehe gwitwo Ridgeways guthii uguo nginya kuria gwitwo Githunguri kwa Batogu Rari Kimende Kagwe ni marikitie kwarahuka rucini marahure wega na wona twacoka mwena uyu ungi wa Nairobi Runda Estate marauga ni marikitie kwarahuka Jeff na guku Githogoro ni tukirire bwana Jeff Rwaka kuria gugwitwo Banana Mushatha marauga ni marahukire mwena ya Two Rivers ni mokirite bwana Jeff tukirire tene ona guku Central Business District na hindi turaroka kuria GR gugifanga haria ha muthuri witagwo wahomekana etagwo ate amajira ni marikitie kwarahuka na tugugicoka kana tugukiarahuka hatiri undu ni gukwarahura nawe haria ukiri muthikiriria tugigucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithwi riu ni thinashara na hitukitie ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Inoro igashinda Mungu wenda githari kiega mucamo mwega Roycom Choose Mix niyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thubu mwega Roycom Choose Mix pika kama wewe kethome thiini wa kiugo kiri thiini wa ibuku ria Thaburi 62 muhari wa mbere Thaburi 62 muhari wa mbere Psalm 62 and verse 1 ekugo ngoro yakwa ni gukindiria ikindeirie igeterera o Ngai uhonokio wakwa umaga na kuriwe njokere ringi ngoro yakwa ni gukindiria ikindeirie igeterera o Ngai uhonokio wakwa umaga na kuriwe
nĩ ngatho mũthikĩrĩria, karibu sana. No twende gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe, angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Ĩno nayo ĩtagwo tabarĩra ya kũhagaria, maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũkĩrĩ namo, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ no twende kwarahũra andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka. John Githenya kuma Hilti Timboroa, Reverend Joroge Gwandaru, Sister Jamu Michael Jogu wa Kĩvĩrĩgwe, Gathi wa Eliza kuma Ihedu na Ivasha, mũndũ ũgwĩtwo Tony wa Tukutuku, Mama Ken wa Varisho, Diragwa Famco, MC Chapo, Jathi wa Iria, mũndũ ũgwĩtwo Mary Kanyi Dansa Mushiri, asante sana. Recho wa Githumu, Eldoret MC Majipia Githua wako na Panuel Maina wa Maguru kuma kũrĩa Mwiki Kasarani Geithĩka, Geithanaria kuma kũrĩa gũgwĩtwo oharĩa waingĩra Kasarani Police Station, oharũrũke ũguo ũthiĩte ũguo Hunters Santon Maji Mazuri kũrĩa Mwiki, andũ acio othe magaithĩke nginya mĩena ya Njiro. Mwarimu Gĩteru, Stanley Wachira wa Mũrata, Tito Mwarimu Pia, Tito wa Tito Muthe, PK Wamso, Mugo wa Bidani, Wakamano wa Kirere, Helen Mama Ignatius, Charles wa Gas, Wadura wa Kage, Marohio wa kwa Hoiti, Jogo Ishagashiro, Karuki Mushombi, Joseph Gathu, Sun City, Mudogo Etobo ni wa Kafaru na Steven Gamba, Boroma Tigari, Kuhora wa Moya, na Mudogo Etomo Jurist Original, William Kafugi wa Madhira, Hiti wa Mwaganu, Kanyaro wa Timboro wa Kimanimanki, Jari Beba na Washira wa Bismarck, thank you. Mwaniki na Maina wa Magoro, na marĩkĩtie kwarahuka rũcinĩ na tũkamera hatirĩ ũndũ kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ andũ mathiĩ makarute wĩra, na nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Friday njega, tũkwenda gũkũnengereria mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi 1,500 kũrĩa kwa *272*1#, *272*1#, ũhote gũkorwo ũgĩka maũndũ maku. Weekend nĩ ya maũndũ maingĩ, kũinũka gĩcagi, kwĩna maruga maingĩ, kwĩna tũ event ũguo, na nĩ gũkenda gũkorwo wĩna mbeca ona gwĩcokeria ngatho na kwĩhura rũkũngũtio mũthĩ. *272*1# nĩ hĩtũkie nega telefone BCB license number 199, thaka na wĩigĩrĩrĩki na gĩũthi no gĩgũkwĩre meciria, ikaraga ũgĩthakaga ũrĩa kwagĩrĩire. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 150 mũhari wa 6, kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova, gocai Jehova. Na nĩkĩo Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ, kaunti ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare, nĩ ũgekinya tũthathaiye Ngai witũ tũrĩ hamwe, no cemanie na memerekia a Inooro FM na otukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ, kaunti ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Nĩtũgũthiĩ kũrĩa kwa We Go. Hihi wehokeire andũ arĩa wendete, mwana, mutumia, muciari, nocio wehokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, nocio wehokete wa gũkuĩra indo ciaku, nocio ũgũtwaraga wĩra rũcinĩ kana agakũgĩra hwainĩ, no gũtwaraga kĩwanja kĩa ndege hĩndĩ ĩrĩa wenda gũthiĩ kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Nĩ wĩiguĩte cia We Go. We Go nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku yoku ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ namba 20425 onawe kuona ũcamba. We Go, let's go. Otora twakwĩra mũthikĩrĩria tũtingĩenda atĩ ũgaikaraga oro ũguo, tũkwenda ũgaikaraga hingo ciothe ũrĩ na ũcamba, tũkwenda hingo ciothe ũgaikaraga wĩ mũndũ mũrũmbũiye na njĩra njega, na nĩkĩo tũrakũririkania rũcinĩ ũcarie We Go. Kana nĩ mũciĩ ũrauma kana no harĩ hothe ũrenda gũkorwo kiuma, mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, na nĩkĩo rĩu
tukwenda kurora aria marikitie gukiarahuka barabara citu cikaire atia rucini barabara citu ti njuru muno kuria Thika Road ngari kuringana na CCTVs irathie guthie moja kwa moja kuma kuria gugwitwo haria Mathare Hospital iroka ithiete hatire handu irakwama Kiambu Road ti njuru muno kuma haria hegwitwo Ridgeways ngari iroka ithiete sana Mombasa Road ni nywe ona Lang'ata Road ni nywe githaini giki ona Wayakiwe irathie kana ngari irathie guthie agikorwo hari kaundu ungiona barabara-ini citu ntumenyithie kwitukira 22989 nigetha hote gukorwo ugithie wega rucini na twakikuendithia mahinda mega ukiumagara no gicoka ndugacoke moko matheri na ithu tukuongerereke gaina gia ciringi nginenge ciringi ngiri igana rimwe ciringi ngiri magana matano kuria kwa Rembesha Maisha namba ni *272 *1# uhote gukorwo wikaire wega umuthi ari muthenya wa Friday o haria ungikorwo uri muthikiriria karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM umuthi togwo twakwira ni maundu kwagira no gagikara wega Inoro thaburi igana rĩa 50 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova gocai Jehova na nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare nĩ ũgekinya tũthathaiye Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe aya ni tondu wa akorino ndona marauga ni marikitie kwarahuka reke tuigue kifungo kimwe na chorus eti ruthu wa mam rwitagwo he cia kigongona Kigongona kirunitha na unene wa Ngai ndigiritania nakio otana wa tene ndaga thĩinĩ wakio kĩrĩa thĩinĩ wakwa mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao
mundu ndi thini wakio Kigongona giki kirondo muthi menyore bataire undu kegenete Akorino othe marauga hea cia kigongona etagwo Ruth wa Mam rwimbo rwatukinyiria thinashara ehitukitie ndagika 28 Joan Shikigwa Mary Michael Esther Thathi othe marauga ni marikitie kwarahuka rucini rwa umuthi andu aria marikuo kuria gwa 22989 Sir Nixon Burudugere thank you Peter Githina kuma kuria Country Bus arahuka rucini andu amwe Avenue ndona ndumiriri cianyu asante sana kuria gugwitwo Ngara thank you very very much ndamukira ndumiriri cianyu hatiri undu ungi muthikiriria riu ni ithaa riria ngwiraga ikihanda thinashara na nuthu nitugukorwo tukimenya maundu maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi maria tuhariririo ikihanda thaa imwe ni muhia wa maina no mbere ndaya muthikiriria no gukuririkania ati rucini ni rwega ruru andu ni marikitie kwarahuka mathaa guku kwa Inoro turaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. ikihanda wega thaa imwe cia rucini borithi ni marathuthuria njũragano iria iratũngirio mwonjoria ũmwe mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi atongoria makanitha mwena wa Nyandarua gucakaya kumana na kuongereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ na Amerika nĩ ĩrecũrania kũingĩrĩra mbara gatagatĩ ka Israeli na Iran. Macio mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa imwe cia rucini na muhia wa maina nandĩkĩtwo mohoro. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Bas ikihanda wega thaa inya cia rucini niguo tũkũrĩkĩrĩria rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ na tũraria ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ. Nĩwaigua andũ no marathiĩ na mbere na kũragana na mĩcinga ndiramenya nĩ hatũkinyĩte. Nĩ tũĩ mathogora ma indo nyingĩ no tũtiũĩ thogora wa muoyo. Nĩ kĩeha kĩnene mũno. Nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 32 Nĩtũmuramure magathĩti. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ reke tũtũrane hamwe nawe nginya cihande wega thaa inya no reke twambe tũrore marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Ithe wa Wanjikũ karibu sana. Asante sana Jeff. Yes. Rucini rwakwa nĩ rwega. Ũmũthĩ nĩ Friday. Ii
ya mweri baoni muthe ni 20 twatigia thiko 10 yes turekie Juni mwaka wa kigino thire na toguo tu mundu wothe utari uracokia returns kule kwa iTax kule kwa KRA ni ndona mambia gutu ni ndona ndina email ciganona ni nyo ndironire SMS andu ni magike oguo riu ni hindi andu mekuria wega ni returns agikorwo ni rutite wira rongijo gicokie mbeca riu gacina na andu aria angi othe mekite maundu ma account ri meguikara wega muno kimera giki ni kimera kiao ni kuria wa P9 yes no wega ni undu wa riri yes tukiragwo kuriha igoti niguo gukibaki kiuge kulipa ushuru ni kujitegemea atiri undu ungi kirehe igoti niguo bururi witu gikure na wale turariha igoti ri mbeca icio itikanangwo irutithio wira wega bas riu ri maundu meri muthuri ugwitwo David Kenani Maraga right ari mucirithania munene mucirithania munene Chief Justice ni augire kana ni araugire ira ndironaga interview yake araugire ni arenda kurugama president 2027 no ndari arauga kiama ndari araumukania no riu ri maundu maria ekuhurana na mori yes wa mbere ni ungumania wa keri wathikira watho rule of law macio nimo maundu maria aigite haha mbere yake nimo maramutongoria haifu kuri mundu rathomaga jamai na ndirauga atiriri mutongoria o wothe na muno makiria teti mambaga makenderia andu guoya magacoka makamenderia hope ukamwira thirikari no ni njuru ikite no ithui twaingira tugwika no bas uguo niguo wagire ni kumenyaga nake wa keri wa mbere wa keri ri etagwo Fred Okengo etagwo Okengo Okengo ri ni arokire hwai na ngwiragwo ni mundu atiriri urari kuria kiharo-ini kiu JKIA kurahanaga oguo ni aratungirwo muno ni arumiriri yake na atongoria akimenya ari mwahuria wa mweshimwa Rigathi wa Gachagua riu ni aragicokire ni atigire wira kuria arahetwo kwa World Bank riu ndegugiuka gukiruta wira wa siasa Kenya na siasa Kenya ri ni korogataganya siasa no ngwiraga atiriri ngai atuteithie muno tauma guku ri tutikanathi maundu-ini macio ni undu wika ritana riokaga ni kiundu giukaga wethera witheria njiraga atiri andu mokire na disadi haria makimuiguithia makimwira riu niwe mweshimwa no twaragukorwo tugithura ni mutikanoke ni ugatumirwo jesi kuria mwana wa Gikuyu riu ri twire muiritu witagwo Wanjiru wa Goco magithie kumagaria shushu wao muthi pole sana kwao kuria ni warubaga moro kuria gugwitwo Dimo Farm onake Fidelis ri ni maratigirwo ni shushu wao ogwitwo Wangari ona aria makamuhurukia rucio na Fidelis kuria Gatundwe niguo gaitete na waria makitigitwo ni andu wao ngai amomiririe na magie na thayo mahinda-ini maya maritu county za anasa county za anasa county citu ri maundu maria ireka ni maguthie nja wa bururi na gwa kahinda ka mieri kenda mahuthirite ciringi bilioni 1 guthie nja wa bururi County ile togoretie etagwo county ya Nairobi Johnson Sakaja ahuthirite milioni 229 agacokererwo ni wa Vinya Ndeti wa Machako na ciringi milioni 82. Governor wa Lamu etagwo Isa Timami milioni 76. Julius Malombe milioni 66. Hari Mombasa Abdul Swamad Nasir milioni 59. Muthuri ogwetwo kana mutumia ogwetwo Susan Kiheka milioni 55. Mutahi Kahiga milioni 55. Anyang' Nyong'o milioni 51. Samburu Jonathan Leleti kana Lelit milioni 38. Urio hingite ri ni Professor Hilary Barachok kuria Bomet mahuthirite ciringi milioni 25 kuma guku Kenya magathie gucera mabururi mangi no uitagi ucio uitagi wa mbeca. Margaret Nyakango arauga cia guthukuma ri matingika oguo tamenya. Margaret Nyakango arauga atiriri gutiri uthii wa na mbere no mbeca magathie gucera. Tathikiriria Kipusa achemkia mume baada ya kugundua ana orodha ya vichuna. Orodha list nene te mutumia omwe muthuri wake arokire munogu arakoma araigwa message ni kuingira iraingira aroya ati arakorire mutumia omwe
tieri ti atatu ona ti 10 aramwarahurira aramuria tiriri githi ni ndiciragia no nie na wina ahiki maumite haha magakinya o Meru we muthuri aramwira toro ni ndutaga wira wokuire acio ni customer clients ni mudramenyaga mutumia ri yaronete bisha ora udumwe na findio haya dem atupa mume wake aliyepagawa na penzi moto la X mudume akahikia mutumia ahikia mutumia ri ati aturaga ariraga ni tondu wa mutumia wake wa mutigire ati o maikara akauga atiri na Wanjiru wa Ngari mundu mwega muno akarira akarira mutumia wake uri atiriri kugitura ingiragia mundu ni tondu wa mundu wathire arathie nake aramutiga guko ni kundu gogwitwo Nyali Mombasa na kuratuika mundu ucio umite mwena wa Murang'a. Okay. Reke tukinyie hau tuthie riri ngatheti ya Business Daily karatathi ka mbere horo ri ohetwo ritu ni andu aria methaga ciuthi cia kamari mena ihumuka inene tondu bunge ri hari finance bill ni rahitukirio by the way muthenya wa ira riu metha-ini ya mugathe gwiciria any time umuthi ni egukorwo akimikira kirore na igoti riria rirengagwo andu aria makoragwo maigirire ciuthi-ini cia kamari ni rirarengirwo kuma gicunji gia 15 nginyagia gicunji kia 5 hari igana hari andu aria maraigirira ciuthi-ini icio cia kamari ni ugukora rugano ru karatathi-ini ka mbere na karatathi-ini ga keri ka ngatheti ino no rugano ndona karatathi-ini ga kana ingienda turongorerie runene muno na hena mbica ya Thingira wa Iregi uria wacenjirie riri bunge muthenya wa ira ni rarehire kindu gitagwo supplementary budget 3 ni budget ya ihinda ya gatatu iratemanirio bunge muthenya wa ira na mundu uria guthie akihuraga makofi ni mugathe William Ruto tondu twatigia thiku 10 kana 11 mwaka wa kigina uthire no ni turarehire budget ya ihinda riu tigere ya ciringi tiririoni 4 na bilioni 200 yathomirwo hena budget irarehirwo muthenya wa ira ihinda Thingira wa Iregi hari thiini wa budget iyo nini ri maraheirwo ciringi bilioni 3 na milioni 700 ni ministry iria tongoragio ni John Badi tamenya mahuthiro ma kuma Thingira-ini wa Iregi local travel thabari cia guku bururi-ini thiku icio 10 cirangereirwo kuma ciringi milioni 933 ciratwarwo ciringi bilioni 2 na milioni 100 na waigwe kuu Thingira-ini wa Iregi mishara ni ya ciringi bilioni 1 na milioni 200 ma 1.21 billion kuria Thingira-ini wa Iregi mahuthiro maya ni mateteirwo muno mbeca iria ciothe irarehirwo kuria hari budget ino ya ihinda ni iria cigwikorwo ikirutithio wira kahinda haha ga thikũ ici 10 tutanambiriria kuhuthira budget ya mwaka uyu ngioroka wa kigina karatathi kau gaka na kena uhoro ucio riu tuthie kuria rwenda-ini rwa CBK ugithie kuria gwa CBK turoraga uria mbeca iracenjania guku gavana wa kwetagwo Kamau Wathuge dola ya Amerika iracenjania na ciringi 129 mbeca cia Kenya pound iri ciringi 173 nayo euro irugamire ciringi 148 mbeca iria cikaraga igicenjagia ni pound oro undu umwe na euro dola ni ateithirio ne kirugama haria yagirine gukorwo kirugamira tuthie ngatheti-ini ya Nation karatathi ka mbere na wakora ki karatathi ka mbere ni mibango ya mirurungano iria gekwo tariki 25 Juni ni muthenya wa gatatu ga kiumia giki giukite muikari wa Kenya na muno guku mucii munene wa Nairobi kuri na mirurungano minene muno ibangitwo ni mbeu njithi ya ruciaro rwa Gen Z mirurungano eno igakorwo ya kuririkana mwaka umwe kuma hari mirurungano iria mbeu njithi matanyihiire 60 moragirwo ni honge cia ugitiri mathiete kuria bunge-ini ya bururi kia hinya kuria gicunji kimwe kia mwaka wa bunge giacinirwo mareganaga na watho wa kigina uria mugathe William Ruto acokire guteaniria na agiteanirio na ndundu yake ya minister yothe na riu honge cia ugitiri guku mucii munene wa Nairobi maroiga ni marehariria ni undu wa gutigirira ni makaheana ugitiri wa kuigana hindi ya mirurungano iyo no kiuria ni kimwe hihi ni magakorwo makiiga ciiko kana ciugo ciao na guthingatithia ciiko kana hihi ugakorwo urio muthenya ungi wa andu kuhurwo na tear gas
kurehwo ng'ang'i ciethaĩte na matharaita torĩa tũronire mũthenya wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, na hihi ona gũthiĩ na mbere gũtuĩka nĩ bũrũri ũgakorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ gĩthagathago ona kana ikuũ. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere, ga gatatũ, ga kana, ga gatano hamwe na karatathi ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Karatathi-inĩ gaka ka mbere ndakora mũthuri ũgwĩtwo Kanja wa Kĩroco nĩwe mũnene wa borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngathĩti nĩwe mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ndakora mũthuri ũrĩa rĩu nĩwe mũnene wa borithi Nairobi wĩtagwo George Seda nĩ arakorirwo akiuga nĩ makaheana ũgitĩri nona wa Kenya makorwo makĩiga watho na thayũ. Harĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ wĩtagwo Hanifa Edan aroiga nĩ megũkorwo makĩhinyĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhoto, na mũthuri ũgwĩtwo Boniface Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩtia mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa ĩgahanĩka mũthenya wa gatatũ. No nĩ kũrakĩonekana hamwe na mĩbango ĩrĩa borithi marĩ nayo nĩ gũtigĩrĩra watho nĩ ũkarũmĩrĩrwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, na ningĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na magana ma maabitha borithi makarehwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa CBD na icigĩrĩra ingĩ nĩguo gũtigĩrĩra biacara cia andũ itigathũkangio. Kũrĩ ona barabara igakorwo ikĩhingwo nĩguo gũtigĩrĩra hihi barabara icio nĩcio igakorwo ikĩhũthĩrwo nĩ arũrũngani, na kũrĩ ona mũkana ũheanĩtwo nĩ maabitha borithi kũrĩ arĩa magakorwo makĩrũrũngana na arĩa mangĩkorwo makĩrehwo marĩ ng'ang'i matikanae kũingĩrĩra na gũthagathagia mĩrũrũngano ya thayũ. Arĩa maretia mĩrũrũngano ĩno nĩ hamwe na aciari a Gen Z arĩa moragirwo na nĩ marandĩkire marũa kũrĩ ceceni ya borithi ya Central, maratwarwo na maramũkĩrwo, na mũthuri ũgwĩtwo George Seda nĩ aroigire nĩ marĩkĩtie kuona marũa macio na nĩ makaheana ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũcio wa mũthenya wa gatatũ, hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 nĩ ũndũ wa gweterera na kuona nĩ twahinga karatathi-inĩ kau ka mbere. Arume erĩ arĩa mateithĩrĩirie kana arĩa mateithĩrĩirie itoi cia gũtuthũra nduthoki kũrĩa mũkawa-inĩ wa Dusit D2 mĩaka 6 mĩthiru na andũ 21 magĩkua na angĩ makĩgurara ũru nĩ marohirwo mĩaka 30 o ũmwe wao kũrĩa njera. Hussein Mohamed Abdili Ali na Mohamed Abdi Ali nĩ marakorirwo magĩtũngio kĩoho gĩkĩ nĩ igoti nene rĩa jaji Diana Kaveza thutha wa gũkorwo monekete marĩ na mahĩtia ma itharĩka mwaka wa 2019. Nĩ makoretwo morotetwo nĩ tondũ wa gũtũmĩra itoi mbeca, na kũrerĩkana atĩ acio erĩ na angĩ matarĩ igoti-inĩ harĩ mũthuri ũretwo Adamu Chege na ũrĩa wamatongoragia etagwo Ali Salim Gĩchunge kana Faruk, nĩo makorirwo magĩbanga kana magĩtabania tharĩko ĩno, na nĩ kũrĩ na andũ angĩ ana kana mĩkora ĩngĩ ĩna ĩrĩgaga gũkorwo ĩkĩũragwo. Harĩ na mũndũ wĩtagwo Khalid Mahir Riziki nake akorirwo agĩtuthũra bomu nja wa mũkawa wa Secret Garden Restaurant kũrĩa 14 Riverside Complex. Kũrarĩkana rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mĩaka 30 na warĩkia gũthuthurio rĩ atĩ mahũthagĩra mĩtambo ĩno twĩtaga mĩtambo ya Facebook, nĩkuo marĩ na njĩra nene. Ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ, mũthuri ũrĩa wĩtagwo Dr. Swarup Mishra nake arerirwo arĩhe andũ 62 ciringi milioni 420. Hii nĩguo igoti rĩa Naikuru rĩraugire atĩ akoretwo aigĩte mĩcara ya andũ acio gwa kahinda karaihu, ũguo mekũrĩhwo ciringi milioni 277 macoke manengerwo ciringi milioni 50 tondũ wa gũkorwo magĩte kũheo notithi ya gũkorwo magĩtiga wĩra kana magĩtigithio wĩra, na megũcoka maheo damage ya ciringi milioni 93 ciothe ciatarwo rĩ iroka ciringi milioni 420. Nĩ ũhoro mũnene. Karatathi ga kana na ga gatano nĩ cia Boniface Mwangi, nĩ ũrĩa maragĩbanga ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano. Aroiga atĩ mũthenya wa tarĩki 25 ĩgakorwo ĩrĩ ta mũthenya wa kerĩ wa wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Ga gatandatũ nĩ ga mũteteri wa ihoto gwĩtwo Hanifa Adan,
uria huthagira gucangithiria andu aria mekora hatikaini hindi ya kuhurwo ni borithi. No karatathi ka mugwanja ni cia mheshimiwa David Kenani Maraga uria wari mucirithania munene aroigire we niwe presidential candidate kana karirukia federa handu-ini ha mbeũ njithi a Gen Z. Ni araniriire biũ ni agakorwo irefe-ini hindi ya ithurano cia mwaka wa 2027. Ari na miaka 74 no toguo Jeff atumenyithia aroigire angigathurwo ni Akenya kindu kia mbere ni kuhurana na ungumania na gutigirira watho na gatiba na irarumirirwo na kuhurana na ciiko cia borithi gukorwo makiuraga mbeũ njithi guku bururi-ini witu wa Kenya. Mundu gwitwo Kenani Maraga arakorwo akiuga agathie irefe-ini hamwe na mangi ndagakorwo akihuthira mbeca kuhe andu kumahaka. Aroiga kiria kiratuma bururi witu ugomerwo ni ungumania ni andu aria mathie githurano-ini aingi mahuthagira mbeca nyingi makahaka andu makahaka nginya ngoro ciao wona macoka mathurwo riu gutire wira ungi marutaga ni undu wa kuiya mbeca macokie kiria moigire. Oigire thirikari ino erikuo ikoretwo ikiuraga ciana ta mbea. Agakorwo irefe-ini hamwe nage Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper hari na mheshimiwa gwitwo Fred Matiang'i ni aroka hii kiama kia Jubilee hari na kiama kia PLP kia mheshimiwa Martha Karua na Eugene Wamalwa na Rigathi wa Gachagua ona Kenora Igana agakorwo irefe-ini na DCP ona gutuika kuringana na watho wa bururi wa Kenya mundu anahagurwo no hinya watho kumwitikiria guthie irefe-ini. President William Ruto ni arakorirwo akihinyiriria cabinet na aria marutaga wira kuria thiini wa thirikari yake makorwo magikinyaniria ciraniro iria merire muingi nigetha muingi umetikie. One thutha wa gukorwo macemanitie kuria gugwitwo KCB Leadership Center. Karen President ni aroririe andu makorwo makirutira muingi wira mategutinda makienda kumenya maundu maingi. Araugire atiriri ati nie ndire na maundu kana ndire na undu wa kura ni tondu wa maundu maria nderire muingi na ciraniro iria ciothe twamerire no nginya tucihingie nigetha tucenjie bururi witu wa Kenya. President William Ruto ni ekorete handu haceke muno ni tondu wa thogora wa muturire gukorwo wabatirite, maabitha a borithi gukorwo makiuraga andu na kumanyita oro uguo. Andu aria marutaga wira kuria gwa thirikari gukorwo makiruta wira mena kana makiruta wira oro uguo. Na araugire ati gutiri hindi megwitikiria mundu o wothe wina itumi cia kwaga kuruta wira akorwo akiruta wira. Angikorwo no twike maundu macio mugwa kahinda ka miaka 5 ri ona miaka 10 no twike uguo. Cia karatathi-ini kanana na horo cio ni uranyitirwo baru ni mundu gwitwo cabinet secretary kana prime cabinet secretary ugwitwo Musalia Mudavadi na Professor Kithure mena retreat Kindiki na Koskei na ndikia madronire matari yake gucera baranege ni manegenetio he kabisa kehoderonire na no karare otite handu-ini ya munene ya mugathe ndirona na kamunene kiraga ndugu ya kakuragithia atia ndikane ko riu no icio ni mbica ira akihuritwo agageikaro kia ngwiciria hari andu marahetwo musomo. Tuthie page 14 14 irauga atia ha hena muthuri wa Kapuru-ini hari andu mathiaga gwithambira kana gutubira. Uyu ni Kenani Maraga oka na miwani acoka oka na gafuruta gatairi karia gakoragwo gekiritwo kana gatube gekiritwo riera niguo ndakae gukorwo agikuo ni mai. Arenda gucoka kuingira thiini wa swimming pool-ini na ni araria koiga atiriri I am jumping in for 2027 30 as the police. Arauga atiriri ati ndia kuingira mai-ini macio ona mena giko. Riu aria meguku maretubira ri hena William na ni ararira guku mai-ini maya maoteti wa 2027 timega hena Raila na gikobia Matiang'i hena mundu wina Wiper arahura mai guku thiini no ro no Eugene Wamalwa na mundu witagwo Matiang'i othe me hau maturiari ule Maraga arenda gutubira ta kirathi shallow end aya uyo thambagira twana igoti ri nirambire kurugamia ithurano cia NOK gwa kahinda. Aya tugithie ngatheti ya The Standard ati Lagat Conrad muthuri ugwitwo Eliud Lagat akoragwo ari munini wa Inspector General. Muthenya wa ira ni aretitwo ni IPOA na arakorirwo akiandika tabarira gwa kahinda ka mathaa matatu. Aroririo ciuria 3 hours mathaa matatu niguo kuratwika ona tirare kamera tiri mwandiki wa mohoro uronaniria akiingira kana akiuma riu ciuria mathaa matatu no we niki kirathia na mbere na auma ri ni arahotire gukorwo akihitha andikia mohoro na nahota
gukorwo akimathia go kahinda ka ciumia igiri muingi ni ukoretwo umutetetie na njira nene muno iguru rigie gikuo kia mundu ogwitwo Ojwang uria kwirikanaga oragirwo ni tondu wake. Icio cia karatathi-inĩ kauga kana kuma tariki 7 mweri wa gatandatũ nginya tariki 17 mweri wa gatandatũ nĩ maũndũ makoretwo matindĩkĩte Lagat na njĩra nene mũno. Tũtigĩtie oro ndagĩka ĩmwe tu. Karatathi ga gatandatũ Murkomen minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ rĩu nĩ arutĩirwo watho nĩ speaker wa bunge agathiĩ mbere ya bunge muthenya wa gatatũ. Ihima nĩ gũgathiĩka tondũ nĩ muthenya wa mĩrũrũngano. Arathiĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ kũragwo kwa Albert Ojwang na bunge nĩ maroiga nĩ marabatara ciũria na amwe nĩ marakorirwo makĩagithia kĩene wĩra wa andũ megwĩtwo IPOA iguru rĩgiĩ kwĩna makaya maingĩ kuma kũrĩ ambunge. Kamĩtĩ ĩgiĩ ũgitĩri ĩrĩa ĩrageragia gũcokia ciũria handũ-inĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Murkomen ĩtongoragio nĩ mheshimiwa wĩtagwo Gabriel Tongoyo, no ambunge maroigire matinaiganĩra na ciũria kana macokio ma Tongoyo maroiga nĩ nginyagia mũndũ ũgwĩtwo Murkomen athiĩ mbere yao. Gũcoka kwa ikundi cia wĩkinaĩ oro ũndũ ũmwe na ũrugarĩ wa kĩũteti itarĩirio karatathi-inĩ ga kenda nĩ kũririkana Mount Kenya, nĩ kwĩrĩkanaga nĩ kwarĩ na gĩkundi kĩarĩ kĩa Mũngĩkĩ, nĩ kũrĩ Nairobi Business Community, Sungusungu, Chinkororo kũrĩa Gĩthii, nĩ kũrĩ andũ meĩtaga Miti Charaka, Bogi Mawe, Kisumu 42 Brothers na Mombasa Republican Council. Icio ciothe nĩ ikundi cia wĩkinaĩ iria kwĩragwo atĩ cigitagĩra ateti. He rũgano ndona na nĩ tondũ wĩ mũigithia rĩ page 10 na 11 Kiambu ĩna mawatho ĩrehete megiĩ mĩako. Page igĩrĩ 2 pages angĩkorwo hena handũ wĩna kamwako Kiambu thoma mawatho maya kanjũ tondũ yahota gũka ũrĩa yũkaga by force by fire. Arabu he mawatho mangĩ maracabithirio nĩ minister Chirichiri megiĩ ũkui ngathĩti-inĩ ya thirikari ũhoro wĩgiĩ inspection ya ngari ciothe ikĩrĩtie mĩaka ĩna. Ona kau mũndũ nĩ arabatara gũthoma tondũ ahota gũgĩkorwo nĩ traffic makũnyite wĩrwo ndũra na nĩwe ignorance ĩragwo ati defense. Ũkorwo ndũĩ watho rĩ ndũngiuga atĩ tondũ ndũĩ ũndũ ndũhĩtĩtie. Page 14 nĩ mũthuri wĩ haha wĩna digiri nĩ mũndũ wa kũrĩa gwĩtagwo Nairobi. No thutha wa kĩrĩ 47 no thutha wa kĩrĩ hena mathiũ kũre ũyũ nĩ Sakaja nĩ Johnson Atha katũkiria ha hubwo thũmbe mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungidingi kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production nuragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito meri. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargetu gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwe cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegu wa urimi na guoko kworio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthi njitikiria kuingira county number 20 kuringana na first article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twi guku wa Momo neno ni skimu-ini ya mucere. Ni wega kuga ati thirikari ingeciria muno uhoro wa mucere toria guku mwena wa Mwea hindi ya mau kwenjirwo mitaro ya mai na mucere ukianjia gukurio ringi thirikari ihingure kundu kungi. Mucere ni kindu kingirehe mbeca. Umuthi twi guku wa Momo twina murimi umwe no iguru ria ukorwo ari murimi no akoragwo ari sub chief. Jitago Esbon Githinji Njara ndi murimi wa Momo W4 gicokete ngakorwo ndi muruti wira wa thirikari ta assistant chief thĩinĩ wa itura ria Rũriĩ sub location in Momo location Mwea West sub county. Githinji wa Njara wanjĩrĩirie ũrĩmi ũyũ atia? Ndĩna matukũ kuma rĩrĩa ndanjirie kũrĩma tondũ ndanjirie o mwaka wa 2000 na rĩu ndo 2025 so ndĩna mĩaka 25 nĩmaga mũcere na no ya neo ira wa mũcere njuge mũcere nĩ mwega. Maendeleo marĩa tũroneka twĩnamo kaingĩ maumanĩte na ũrĩmi ũyũ wa mũcere. So mũcere ndĩngiuga nĩ kilimo kĩũru, ũcio nĩ ũrĩmi una umithio na nĩguo ũkoretwo ũgĩteithia arĩmi a Mwea. Githinji wa Njara gũkũ nĩ ũkoragwo na mũcere
mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ Bisuri na Komboka. Tareke twanjie na Komboka. Turakoretwo tukirima Bisuri muno no of late nĩ kurokite variety ingĩ retagwo Komboka. Main season nĩyo ndĩrarimĩte gũkũ ũkurona rĩu mbandĩte Bisuri na Komboka nĩ irarutĩte wega muno tondu ũngĩrora production yayo na ya Bisuri nĩ iratigana na margin nene muno tondu Komboka ũraketha kuma ngonia 45 to 50 tukona nĩyo ĩngĩrarutire arĩmi thĩna-inĩ tondu nĩ irakĩgĩa na production nyingĩ ona korwo nĩ iracokire gũkorwo na mathĩna ma mĩrimũ tunu tũrakorirwo tu challenge nene muno na muno Komboka mĩrimũ ĩrokĩra ratuni-inĩ tondu arĩa tũrahandĩte Komboka ratuni tũtina ketha kanyamu kena kũrĩa karĩ ona ingĩ nĩ kũrĩma marĩmire makĩhanda tukĩgeria na ithuĩ kũringĩrĩra ratuni ĩyo na nĩ turonire mathĩna maingĩ muno ũguo ratuni ya Komboka ndĩngĩ encourage andũ mamĩcokie tondu ĩna mathĩna maingĩ muno. Nayo Bisuri ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa? Mũcere wa Bisuri nĩ nĩmĩte na nĩguo nĩmĩte rĩu half season ĩno na ahongerera ici nĩ eka 4 na eka ingĩ cina kũrĩa nacio o ingĩ nĩmĩte. Ndingiuga Bisuri ĩna mathĩna maingĩ tarĩa mararĩ na Komboka tondu Bisuri nĩ ĩbotaga gwĩtiria mĩrimũ na Bisuri mĩaka ĩyo tũrĩmĩte tondu mĩaka ĩrĩa mĩingĩ niĩ ndĩmĩte Bisuri ona ingĩ arĩmi amwe marĩmĩte Bisuri nĩ ĩtĩkoretwo ĩna mathĩna. Bisuri ũmĩrĩmĩte wega nĩ yuma ngonia 30 gũcoka na thĩ nĩ ũgũkora waketha ũguo mũcere nĩ ũrauma 70 na ũgakorereria 80 kũringana na thogora ũrĩa ũngĩkorwo kuo na ngonia ĩmwe nĩ ya kilo 100 so rĩu ũngĩka mathabu ũgũrĩirwo na 75 ngonia ĩmwe ĩna 7,500 ũngĩ multiply na ngonia 30 nĩ ũgũkorwo wonete 200 ma kĩndũ. Igũrũ rĩa ũguo ratuni nĩ comokaga wega mũno na nĩ ũgũkora ratuni ũngĩmĩtungata wega nĩ gũketha kuma ngonia 20 to 25 ũngĩmĩka mathabu nĩ ũkuona rĩu eke ũtarenie main crop na ratuni nĩ gũkũbe kuma 200 mũno makĩria ũngĩkorwo una eka ciaku ũkomborete eka nyingĩ nĩ ũkũgĩa na mbeca cingĩgũtwara bandũ. Githĩnji wa Njara we nĩ ũrĩmĩte gwa kahinda karaihu na thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere gũkũ Mwea nĩ gũkoretwo na mogarũrũku ũmwe thutha wa ũngĩ. Nĩ marĩkũ we ũngiuga wonete? Kwĩna mogarũrũku maingĩ mũno makĩria ma gĩteknolojia tondu tene wĩra ũrĩa mũingĩ warĩ human labor tondu andũ marutaga wĩra na moko kuma kũrĩma wakoraga andũ mũcere wa ndo nĩ kũrĩmĩra na moko makaingĩra kũu mũndũ aingĩra kuma kĩroko akaumĩraga hwaĩ-inĩ gũtiarĩ macini nginya cia gũketha na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ kũgĩte macini cia gũketha mũcere ona ũhoro-inĩ wa ũtungata ũcio wa mũcere nĩ gũkĩte ndawa iria tũrabũra cia kũrĩmĩra na rĩu ũkona ũrĩmi nĩ ũthiĩte ũhũthĩte ta rĩu kũgetha na moko nĩ wakoraga nĩ ũndũ wa andũ arĩa marakũhũrĩra mũcere ũcio nĩ mateaga mũcere mũingĩ mũno na matĩ ũgakora nĩ ũrate ngunia ta 5 ũguo ikorera kũu matĩ-inĩ na andũ angĩ nginya makaibithaga kũu na wĩra ũcio warĩ so tiresome tondũ nĩ kũrutia kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ macini yaingĩra nĩ ndagĩka 40 ũgakora ekeo nĩ yathira nĩ ĩgacoka ĩgacokanĩrĩria mũcere waku wega na gũtirĩ mũcere ũraga. Githĩnji wa Njara ingĩkũria warie na thirikari ũngĩmĩra atĩa? Ũrĩa ingĩũria thirikari nĩ yongerere kũrĩa kũrĩmagwo mũcere nĩgetha arĩmi mahote gũteithĩka ta mbura na kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ andũ no maretha kũrĩa mangĩrĩma mũcere tondu scheme ĩno ya Mwea rĩu nĩ yagire kwandandũ kondũ ũngĩ kũngĩoneka bandũ bangĩ andũ mangĩbota kwandandũra ũrĩmi-inĩ wa mũcere no tũkene. Niĩ hau ndikuongerera tondu nĩ njũĩ nĩ waigua na macio mangĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhingia. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ wa Mũmũ njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gĩakirwo miri hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina cihandĩte wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ mathako Inoro. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
igoti-inĩ. Borithi nĩ marathuthuria njũragano ĩrĩa ĩratongirio mwonjoria ũmwe itũũra-inĩ rĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Atongoria makanitha kũrĩa Nyandarua gũcakaya kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ na njũragano, na Amerika rĩu nĩ ĩrecũrania kũingĩrĩra mbara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũcaca gatagatĩ ka Isiraeli na Iran. Juzi kule Nairobi kulikuwa na mambo ambayo tunaona ikiendelea namna hiyo basi itachafua amani katika nchi yetu na itaharibu ile amani ambayo Kristo anataka sisi tuwe nayo. Sasa hii tumefika utezima moto yokete, bado moto inaenda na hata hakuna kitu watu wameshow off. Sasa watu wako tu huku, tunasaidia venye tutaweza. For the last 3 months atuareto dikete neiki na tutiketika not anymore. No mwaka twaranĩrie twĩrane harĩa tũragwa ikinya. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha. Na maabitha borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ marathuthuria njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratongirio mũndũrũme ũrarĩ na mĩaka 24 na ũrĩa ũrahũrirwo rithathi nĩ mũndũrũme ũngĩ. Joel Austin Maina harerĩkana harahũrirwo njirũgi ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira itũũra-inĩ rĩa Thome kũrĩa mwena wa Kasarani nĩ mwĩkwĩrwo ũrĩa ũrĩkĩtie gũkũrĩkana ta Peter Lagat. Maabitha a borithi moigĩte nĩ maratuĩrania na njũragano ĩno. Oro rĩrĩ mwĩkwĩrwo araire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene Sam Njũgũna ũrarũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Mtoto wangu ameenda hivyo. Nĩ famĩlĩ ya Joel Austin Maina, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 24 na ũrĩa ũrakuire ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa ira thutha wa kũrathwo nĩ mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta Peter Lagat itũũra-inĩ rĩa Thome Kasarani gũkũ Nairobi. Kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtuĩria mwena wa Kasarani Alois Mboya, augĩte Lagat ahithũrĩtie arahũrire Maina rithathi kĩmahĩtia thutha wa gũcongoirana, rithathi ĩrĩa ĩraingĩrĩire mwena wa ũmotho wa mũtwe na kumĩrĩra mwena wa ũrĩo. I know he won't wake, but I just want that justice for him. It doesn't have to die. A 24-year boy, surely, who had a future. We just need, as a family, we just need justice. I'm the uncle. It feels Caroline na Serian nyina wa Maina ahenjekete ngoro akiuga mũriũ ararĩ mũndũ mwĩhorereri ũtarakoragwo arĩ na ũru na mũndũ. I can't say my exact time because I can remember the last time I talked to him it was 11:30. So alikuwa ananiambia anamaliza delivery hakuje nyumbani. Ikifika around 1:30 nikampigia simu haikushikwa. Till now inalia that but there's no one who is picking my son's call. He was shot at that place first. He was shot, he was delivering those liquors. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩkĩenda kĩhoto kĩa mwendwa gũkorwo gĩgĩthingatithio. He didn't like even fighting and such. He was very calm, very calm. Even in the house at times we could serve dinner and we forget about him because he's so quiet. At times he's in the bedroom. He's a young man who would never hurt a fly, but he has to die in a bullet. For what reason? Lagat ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani, ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere na gũtabanio kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango. They have a suspect in custody coming from the incident that occurred, which was a shooting of a young man, 24 years. The owner of the premises he wanted to do it formally, and he said that he wanted an order that allows him to share that CCTV formally with the police, and the police have informed us that they are actually in the process of obtaining a court order to go and serve him with the same. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa ahũri biacara taũni-inĩ ya Kĩrũgũya merĩgĩrĩirwo kũroka gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa indo ciao gũkorwo ikĩanangĩka kumana na mwaki mũnene. Mwaki ũrĩa ũtuthũkirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ
urerikana ucinire hamwe na ingi duka nene ya wendia wa indo na ningi guthegea nginyagia biacara-ini iria irigainie na ngari cia thima mwaki ciumire kaunti-ini iria irigainie cia Nyeri hamwe na Embu kuria riu atongoria mwena ucio aria ni hamwe na MCA wa wodi ya Kirugoya bunge-ini yo ya Kirinyaga niwe Eric Mushina na murune wa kuria mwena wa Mutira Kawangui makimenereria thirikari ya Kirinyaga ni undu wa kwaga mibango ya kuhurana na mitino ya mwaki. Mwandiki witu kuria mwena wa Kirinyaga Johnson Muriithi ni aratumenyithia horo uyu. Ni mwaki munene morora kuriro gitumuka taoni ino ya Kirugoya bwaye mathaini mathaigire na gucina biathara cia mamilioni ma mbeca. Vamwe na biatharira kururikio barandioni ni mbeca cia mwaki ni nduka imwe ya Rusero nereriganitie na thoko ya taoni ya Kirugoya mbere ya nduka ici ingi gukorwo ikiobanirira mwaki kuria mwingi uraine ibindi ritu gukorwo kivoria mwaki uyu kuona thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kwa ivinda riri itiri na ngari ya thima mwaki. Ndogo iruma huko tauni hapo kwa supermarket fulani inaitwa Green Shelf, lakini sasa iko hapo next kwa duka ya wholesale kunaitwa kwa Munene, ndio imechomeka na sasa vitu zimechomeka huko sasa, na moto inapanda huko juu, na hata saa hii tumefika kutezima moto yokete, bado moto inaenda na hata hakuna kitu watu wameshow off. Sasa watu wako tu huku, tunasaidia venye tutaweza. Ngari cia thima mwaki ikoriro ikiuma thiini wa kaunti ya Nyeri bamwe na kaunti ya Embu, undu uria ukoriro kimenererio na njira nene ni MCA wa Wandino ya Kirugoya niwe Eric Mushina, o bamwe na MCA wa Mutira niwe David Kinyua wa Wangui. Ithue naikarima Kirugoya nituigua twabinyerereka muno mwaki wakana ate twaborera andu mamazima moto maroka na kirori rori iria yagorirwo ni ndathi eko ngero ate nezuketie suma ya 200,000 nituigua uru muno tondu oko ni indo cia mamilioni cia bea. Ngirivotiri Noro FM kuma tauni ino ya Kirugoya kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muriithi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthie kuria wa Sinigishu na muthikafu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengichi na hinyiririe bata wa watho guthingatwo niguo thayo na urumwe irume bururi-ini. Kimengichi aroiga ciiko iria yumirie cia maabitha borithi gutharikira andu matari no cuke na gucungirira njuragano hamwe na nguraro ni ibatie gukinyio muthia kaimana. Heanite uhoro uyu kurumirira giko kiria muhuri biacara umwe mwendia wa miariro heriga kuhurwo rithathi na kugurario uru ni abitha wa borithi indi ya mirurungano ya muthenya wa keri kiumia giki iria yameneragiriria kuragwo kwa Albert Ojwang uria wakwireire moko-ini ma borithi ceceni-ini ya Central. Ili tuweze kuwa na amani ya kudumu, basi kwanza ni kuamini na kukaribisha Roho wa Mungu ndani ya maisha yetu ili aondoe dhambi na giza na mambo yote mabaya, na basi tu akiondoa hizo mambo yote tunakuwa na amani ya kudumu. Kwa hiyo tuombe kwa ajili ya amani. Amani pia katika nchi yetu ya Kenya. Tunaona vile mambo juzi kule Nairobi, kulikuwa na mambo ambayo tunaona ikiendelea namna hiyo basi itachafua amani katika nchi yetu na itaharibu ile amani ambayo Kristo anataka sisi tuwe nayo. Ni ripoti ya mwandiki witu Salome Murugi kuma kuria Eldoret. Na kwa kuria mwena wa Kabini, atongoria oro hamwe na muingi ni mathiite na mbere kuhinyiriria kihoto kia mwandiki wa ndeto nenda-ini oro hamwe na murutani Albert Ojwang egetigirirwo ni kiarugama. Maheanite ndumiriri ino riri munini wa munene wa borithi ni Eliud Langat arikitie kwandikithia ndumiriri na ruhonge rwa guthurima uruti wa wira wa maabitha borithi ya IPOA guku mucii munene wa Nairobi, na gutuika maria mareyumiririe giikaro-ini kiu matina yumiria kana ndeto icio itina murikwo ni nyumba cia mohoro king'ang'a-ini. Maraiga borithi ni magiriirwo gukorwo makiigiririka kumana na ciiko ciao oro riri kurariirio mirurungano ya muingi muthenya wa gatatu ga kiumia giukite itemi-ini ria kuririkana mbeu njithi aria moragirwo mwaka-ini muthiru. The other day na huyo polisi aliua hawa watoto wetu. Tunaomba tafadhali ya IPOA do your investigation, na huyo jamaa kesho ikifika kesho tumuone koti. Why am I saying this? Kwa sababu hawa ni watoto wetu. Tusipowaangalia nani atafanya hii maendeleo tunafanya hapa saizi?
na tusipokemee mambo inaendelea kwa nchi yetu, mambo itaendelea kuwa mbaya. Hii si ile nchi tulipiganiwa na Maumau, hii si ile nchi tulipiganiwa second liberation. Kweli gavana wa Nairobi ametukosea kama wakaaji wa Kajiado North. Huyo gavana ametuma vijana na marungu kupigana na vijana ambao wameenda maandamano. Katikati ya hiyo, hao vijana wa Sakaja wameibia wanabiashara ambao wametoka Ngongo, wako na maduka Nairobi. Watu wetu wanaendaga River Road, wanaendaga Gikomba kutafuta, alafu wanakuja hapa. Sasa sisi tutanyamazia Sakaja? Na tukiuma kuu na riboti yo ya wacuka wa Kiarie, tuingire kuria mwena wa Nyandarua kuria atongoria a makanitha macakaite kumana na kuongerereka gwa ciiko cia njuragano oro hamwe na mbara cia kimicii. Maroiga ciiko ici iria irakuruhanio na mathina ma andu gukorwo mari na morito ma kimeciria ni irabatara gwetherwo kihonia na njira ya andu gukorwo magietha kihonia na njira ya kwaraniria oro na ningi gwetha mataro kuma kuri atarani. Maheanite horo uyu hindi ya kigomano kiragomithanitio kuri itura-ini ria Njabini Kinangofu giikaro-ini kirarehetwo hamwe ni mubunge mutumia Faith Wairimu wa Gitau, turia turamenyithio ni Simon Ngure. Mathomo mau matafanĩtio nĩ wabici ya mũmbunge wa Nyandarua na atongoria a makanitha kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua, makĩria njũragano na ũnyitani wa kĩahinya. For the last 3 months, andũ arĩa tũthikĩte nĩ aingĩ na tũtingĩthika, not anymore. Ũguo no mũhaka twaranĩrie, twĩrane harĩa tũragwa ikinya, ũguo tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ Arume nĩ mamenyithĩtio bata wa gwethaga motaro na rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mathĩna ma meciria makagaga gũkira na mathĩna mao. Athuri nĩ mũrarĩa thĩna mũno mũkirĩte ki, wona nĩ mathara ũkinya kũhũrwo nĩ mũrahũrwo mũkirĩte ki, ongea iku handũ ha kwĩita. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gwetha njĩra cia gwĩthema na mĩrimũ ya meciria, kuona ngũĩ nyingĩ cia kĩmũciĩ ciraumana na ngucanio cia kĩwendo na moritũ maumanĩte na wagi wa mbeca. Arume aitũ rĩrĩa kwagĩa na uge nĩ tũrabatara na ithuĩ kwaria, nĩ tondũ thĩna witũ mũnene ũkoretwo wĩ ũkiri, ũkoretwo wĩ kwaga kwĩrana, ũkoretwo wĩ kwaga kwaranĩria. Atongoria a makanitha nĩ meranĩire gũteithĩrĩria o harĩa mangĩhota kũheanaga motaro kũrĩ mũingĩ hĩndĩ ciothe. You know, growing to the next level. I want to grow to the next level. Athuri nĩ matũgĩrĩtie mathomo mau na njĩra nene marĩa matanyĩtwo gũtambio guothe kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na nĩ twetĩkanĩria atĩ ona athuri no moe gũnyitana ikundi nĩgetha makagĩa na ihinda rĩa kwĩyaria na kwĩitũrũra, na twakĩhoya ona athuri arĩa mena mĩaka ĩkaberabere, tondũ nĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa gatene andũ matiagĩa na maũndũ marĩa maragĩa na ũhoro wa kwĩyũraga, makaragĩria na kĩa aitũ anini nĩgetha makamonagia atĩ challenges iria ciĩkuo andũ magĩe na hinya wa kwĩyũmĩrĩria na kũhota kũhũrana na mathĩna macio. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthii kuria mwena wa Kabini na aikari a kuria mwena wa Narok ya irathiro nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya gĩcigo kĩu ĩtigĩrĩre nĩ yathondeka barabara cia matũra nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya ũkui oro hamwe na kumĩrio kwa magetha ma mĩgũnda-inĩ. Maroiga barabara ya kuma Sintakala gũthiĩ Konjonga ĩrĩkoretwo ĩkĩgereka, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia mĩhang'o ya kumĩria magetha ma mĩgũnda-inĩ na gũtũngia arĩmi hathara nene. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ atwarithia nduthi mwena ũcio makĩaria na mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua. Kennedy Ladama, barabara tutengeneze kama venye hapo sasa wametengeneza, huku masinani waweke mara juu inatakikana hivyo. Na kufanya hivyo basi tuko pamoja. Kukinyesha maji inalala na kukilala hatuwezi enda. Kwa hivyo tunaomba watu tutengenezee nini barabara. Na sasa ile kunajua vumbi imekuwa kubwa. Huku mashinani hawezi baba mtu ambaye ni mgonjwa. Mashimo ni mingi. Pandia Sintakara ni mpaka kabisa. Sasa ile kumenyesha na sasa ile kuna vumbi hawezi baba customer. Lazima kuwa na shuka. Na sisi tunategemea hii pikipiki tubebe watoto wetu wapate unga. Kwa majina naitwa John. Sana hapa Kenya natusumbua sisi kama wana bodaboda mambo na hii mabarabara. Kila siku sisi tunaenda kwa fundi, shock ndio hizo kujikakamua. Juzi umekuja kutafutia watoto unga, atakaa barabara iko aje, lazima upambane kabisa. Chakula ni mingi, mahindi ndio hiyo. Unaweza kuta kuna wakati cabbage inawazea kwa mashamba, na hakika sasa tunaelekea msimu wa kuvuna mahindi.
Na tuthie nja ya bururi riu na thirikari ya Amerika ni irecurania kana ni gukorwo ikiingirira bara iria ikoretwo igithie na mbere gatagati ka mabũrũri ma Iran hamwe na Israeli. President Donald Trump oigite gukinyaniria itua riu ihinda-ini ria ciumia igiri ni uhoro uria uheanitwo kuma thingira-ini wa iregi wa White House gukirikana Trump arona kuri na mweke wa kugia na mĩario ĩngĩrehe thayũ. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo mũnini wa minista wa maũndũ ma nja bũrũri thirikari-inĩ ya Iran erĩte nyũmba ya mohoro ya BBC atĩ no ũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene kũngĩkinyanĩra Amerika nĩ gũkorwo ĩkĩingĩrĩra bara ĩyo. Na gukinyagia riu andu matanyiheire 270 ni makoretwo magurarite kuria bũrũri-inĩ wa Israeli oro hamwe na Iran kuma hĩndĩ ĩrĩa bara ya mbĩrĩirie kiumia kĩu kĩrathirire. Riboti yetu hingire mohoro maitũ maithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Otana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Twambĩrĩrie na ndeto njega kũrĩa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gĩtaro-inĩ kĩa Africa CAF kĩrĩkĩtie gũcagũra kĩharo gĩa Kasarani mũciĩ-inĩ wa Nairobi ta kĩharo kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩharĩrĩria final cia African Nations Championships CHAN mwaka ũyũ. Final ĩno rĩu ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani tarĩki 30 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. No mbĩtĩka cia kũhingũra ngucanio ici cikahũrĩrwo cabi kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam Tanzania tarĩki 2 mweri-inĩ o ũcio wa kanana. Bũrũri wa Uganda uhetwo kanya ga gũkaharĩrĩria ngucanio cia gwetha namba 3 na 4 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN mwaka ũyũ. Mbĩtĩka ici ciarĩ cithakwo mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, no CAF ĩgĩcitĩria na gũcitwara mweri-inĩ wa kanana nĩgetha kũhe mweke mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania kwĩharĩrĩria wega. Nao athaki a mũbira wa magũrũ mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marutĩte mahĩtia thirikari ya kaunti ĩno hamwe na thirikari nene nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwambĩka mũbango wa gwaka thoko thĩinĩ wa kĩharo kĩrĩa mathakagĩra. Athaki aya maugĩte rĩu matigĩtwo matarĩ na kĩharo gĩa gũthakĩra ta ũrĩa Patrice Simbili aratarĩria. Athaki aya a irabu cia mũbira wa magũrũ nĩguo soka kana football mũciĩ-inĩ wa Ndaragwa kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ maugĩte atĩ ona thengia wa gũkorwo merutĩire na kinyi kuona atĩ nĩ marakũria taranda ĩno ya mũbira ũyũ wa magũrũ. Rĩu nĩ maunĩtwo magũrũ kũrĩa rĩu nginya meruta matireka kũrũmĩrĩra kĩharo kĩrĩa mahũthagĩra gwakwo thoko kũrĩa rĩu morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmethera handũ hangĩ ha gũthakagĩra. Rĩtwa njĩtagwo David Mũnene Mũhoho na niĩ ndĩna changamoto ĩrĩa ndĩreyũria nĩkĩ gĩatũmire kĩharo kĩrĩa tũtũrĩte tũthakĩte over 50 years gũkũ Ndaragwa gĩa gũkũ Ndaragwa stadium for now tũtirĩ na playground. Tuonire thirikari ĩrakĩona na ĩranjia gwaka thoko na hatirĩ handũ ha mũyuthi ũyũ ũreri kana aronio harĩa gũthiĩ gũthaka. Rĩu hau nĩho twĩna ũũ na tũkaigua twĩna ruo rũnene mũno nĩ gũkorwo tũtirĩ na kĩharo. Njĩtagwo Charles Kamau kĩũria thirikari no itũ rĩ ona gĩaka iharo citũ thoko okorwo matigũkĩingĩrĩra nĩ tũkĩkinya mbombe tũkinya no tũkinyũkie ikinya rĩa gũthiĩ na mbere na kwĩyethera wagĩrĩru. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ thĩna wa wagu wa iharo cia gũthakĩra kaunti-inĩ ya Nyandarua ndũgũthiraga watĩra kũrĩa kaingĩ athaki aingĩ a mĩthako mwanya mwanya mathiĩte na mbere gũkombora iharo cia mathukuru kana polytechnics nĩgetha gũkorwo magĩthiĩ na mbere thaka mũbira. Inoro mathako kuma mũciĩ-inĩ wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩta coaches Patrice Simbili. Na muthia tukimurika maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia gwetha kĩrabu njorua thĩinĩ wa thĩ cia FIFA Club World Cup. Kĩrabu kĩa Juventus kĩrandĩkithirie ũhotani mũnene wa mbao 5-0 magĩthaka na kĩrabu kĩa Al Ain. Nakĩo Palmeiras kĩa bũrũri wa Brazil kĩrathigitha Al Ahly kĩa Misiri na mbao 2-0. Gũkũ nakĩo kĩrabu kĩa FC Salzburg gĩkĩhahama kĩrabu kĩa Pachuca na mbao 2-1 thĩinĩ wa mbĩtĩka iria cirathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Amerika.
Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Ngige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Okay, people. Today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime-reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Copbank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hagari ya traffic. Rekeru tuthie kuria barabara-ini citũ ngwambia na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi haria Professor Wangari Maathai Road ngari kurerikana nĩ irathiĩ o wega, Kipande Road ngari nĩ irathiĩ wega, kuma haria hegwĩtwo Pangani gũka ũguo nginya Murang'a Road, Globe Roundabout kũu Rungu, ona kũingĩra highway igũrũ wĩ haria hegwĩtwo Kahama wambate igũrũ ingĩre Tom Mboya ngari ti nyingĩ mũno. Ede ukiingira haria Uhuru Highway haria hetagwo haria KBC hau uguo kurarikana ngari irakoma hau ni tondu wa matawa. Andu Haile Selassie no maroka wega na andu a Lang'ata Road no maroka wega uguo angikoro haria handu kwamite no gutumenyithia kwitukira 22989. Muikari wa Thika Road ngari ciambiriria handu hegwitwo KCA guthii uguo Thika Road Traffic Headquarters kuingira haria Mathare Hospital, Muthaiga, Pangani all the way guthii uguo nginya Guru Nanak gathiite uguo kanyitite no ni karathie wega ni rathie. Na muikari wa Kiambu Road jamu yambiriria haria twitaga Wamboi Road agikoro haria kaundu kuna na ku barabara-ini tumenyithie kwitukira 22989. Hagari ya traffic. Na hatiri ndungi riu muthikiriria mathaa no mathiete wega guku kwa Inooro FM ceceni hakuhi nawe. No gukurikania ati umuthi wi mbeca-ini kana twina mbeca tugukunengereria, twina ciringi 100 na twina ciringi 500 agikorwo ndugurite voucher gura o riu hihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ote gukorwo kigura voucher. Na ningi nguririkania ati ikinya riria riega muthikiriria ni gukorwo ukigura thaici na wona warikia kugura thaici maundu maku ni mekwagira wetereire ki ingira kuragwa star 272 star 1 hash na ndire marehi ni hitukie ni BCLB license number 199 thakana wigiriki na ndugathake utakinyetie miaka 18 muthako uyu ni ukoragwo gikwira mundu meciria uguo uhingo ciothe ukauthaka na wigiriki. Thaa imwe hitukitie ndagika 25 mathaa uramenyithio ni Inooro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM _official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Inooro muciĩ watu ginotana Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga ona kana githeri, Royco Mchuzi Mix itumaga irio ciaku ikagĩa na mucamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Inooro ni stesheni yako ya maisha. Inooro no irashina muhu. Inooro Ugima wa mwiri ndukigeithike nie njitagwo Wambui wa Muturi. Uramenya ati ngoro rimwe no inyihie ihure the wa maita 60 na ningi kana rimwe nginya ya baterie ukore ihurire nginya maita 150 maita 120 maita 130. Ino niyo twitaga abnormal heart arrhythmia na riu nikyo ndĩrenda tuthome hamwe na Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital uhoro wigi abnormal heart rhythm. Ndagĩtarĩ itikira gutuhekirira Wambui ndakena ni guka guku Inooro niguo tukiaria na andu ni Dr. Robert Mathenge ngoragwo
ngoragwo Nairobi Hospital ngithondeka maundu ma ngoro na mikiha yothe ya arteries na ya veins ona itagwo varicose veins. Riu omothe Wambui ni twaririe uhoro wa uhuri wa ngoro uria utari uria wagirire na githungu itagwo abnormal heart rhythm. Ni tuge atiriri gucenjia kwa uria ngoro ihuraga, tondu ngoro nituge ikoragwo igitwarwo ni thitima. Andu aingi matiwe ati thiini wa githuri kiao kwina ka generator na gatwarithagio ni thitima, na mwiri ni uri thitima nyingi muno, no ta ya ngoro haria thitima yumaga yoimaga iguru handu iguru ria ngoro igathiururuka ngoro yothe, na hindi yo yathiururuka nyama yo ya ngoro ikanyitana ikahura, tutumire kiugo kuhura, na ria thitima yo yatithio hanini ngoro ikarelax wega ikahota kwamukira thakame ingi igacoka thakame yo ningi thitima yo ningi igathiururuka ngoro ringi ikahura igathie na mbere. Uguo niguo bombo yo ya ngoro irutaga wira. Nitugaga ngoro na githungu is an electrical organ, na ka generator kau karutaga thitima yo na gakiri ka nyama ti ati ni gacuma kana wa cia copper, ni karutaga wira wega kuringana na uria gathondekirwo na uria kombirwo ni Ngai. No gwe maundu mokaga ringi wata kunyitwo ni homa nene, ringi hata uko ni mikiha yaku yathukire tondu ni undu wa thigara kana njohi kana ni undu wa high blood pressure kana diabetes, na kurima angi maciaragwo ati ka generator kau gatiraruta thitima wega, na thitima yo undu uria ungi mihutagia ni uria yathie. Ni tuge nyumba thitima yaingira haria ingiragira ni thiaga na waya, ona ngoro ni waya icio no ni cia nyama waya icio nacio ni ihutagio ni maundu ikarehe thina. Riu mathina maria tuonaga ni ati ngoro yahota kuhura kahora muno yagiru kuhura kuma tungitara miaka yothe ni kuma maita 60 hari minute ikinyia maita 100 hari minute. Uku niko kuhura kuria twitaga nomo ni ugukorwa mundu ungi ni ahura maita 35 kwa minute, ungi wahota kuona yake rahura maita 200 kwa minute. Riu uria guthiaga ni ati mundu amenyaga ati ngoro yake ndarahura wega. Wata kuigua githuri ngoro igitithia, ukaigua ta hura na hinya, yacoka ukaigua ta huruka hanini, yacoka yambiriria ringi, no ukaigua undu ucio roka rimwe na rimwe. Kuri andu angi makaigua ngoro ihurite na ihenya muno yacoka gatithia. Ni tuge uria riu ugigua uguo ukakwenda ndagitari, na woka kwenda ndagitari gatest karia twambaga gwika muno getagwo ECG, na niko gatuonia o hau ati ngoro yaku irahura maita 35 irahura kahora. Tungiona irahura kahora kuri test twikaga wata ukara mundu ungi ne thyroid yake itaruta wira muno, wata ukara mundu ungi no mikiha ya ngoro ina thina. Riu nitwageragia gwitwiria niki kiratuma, kungituika gutiri kindu kiratuma tungihota kweheria, ucio niwe tuthondekaga na pacemaker, tugekiraga pacemaker na kau tugekagira o haha githuri-ini ngothi-ini, tugathondeka kamuhuko kanini hau, ona tukiaragia na mundu na tugekira ka generator kau getagwo pacemaker, na mundu akahura wega. Tondu kuri andu manyitwo ni undu ucio mokaga nginya mundu akaringika. Aria na ngoro yawe irahura na ihenya muno, ona kuri ura tumekaga na ni mekaga ona kuri pacemaker ya muthemba wao uria mekagirwo, na kuri angi tuthondekaga na thitima tugatinia waya icio iratuma ihure muno, tugacietinia igatinio, ona procedure ikagwo tu o mundu atagonetio biu tigane gukugonio haria wira ucio urarutirwo. Koguo maundu macio ma ngoro kuhura muno kana kuhura kahora ni tumamenyaga na ihenya. Ukathibitari ni uguthimwo test cia kawaida na ni ukuhota guthondekwo oro wega na uture maisha mega. Ni wega Wambui ni undu wira mwega uraruta. Hitaringi no korwo ni wiguite ngoro yaku ndirahura uria kwagirire. Nie ni ngwiraga kaingi ukiiga muthithu igaga nginya mbeca cia ugima mwega wa mwiri nigetha ugaikara wina ugima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Bwana Wadaro, oi, weku niyo hanyu njire wage tutu giki ndakwirire ndikorokagira utekete uria na nie reke ngwire kundokera gugu kungunite ma kaigaga kana wamenya ngane tugathondekete nigatheririe ona tutihuraga ona ndie no gaikaragira twehera ndejuiru ira njeri mena gathere ndio matucoka bwana gathere ri we wa Bai ni muthuri mwega muno mwihorereri etagwo atia mukuru ona pi mukuru na atagwo muna pi mkulu yes yes wangi mona mere atiriri ona mangiikarira ri atiri kaitu ikarira hatu receive upako waria mara mekurokete ho upako ndu receive go ni guikarira receive go ni kuruta ni meke uria mathuro ni gwika na gutungata uria wira upako ni Wadaro
ri yes ndikwendaga tuikare muno ri niguo he andu rirathie mathiko mathiko thie ni wega guthikana maitu neri wa kaba wakuria gathega pole niguthie kuo ni ahuruke ohoro niguthie riu ri gukaga gukwira atiriri tia gucoka gucera na mundu ucio ndironire mugicera nake ni mundu wa gutura ecokagia ndari undu mwega onaga nginya we mwenye wekite na ni uko adapt kiria kiu because what you continually hear you eventually believe kuri na ndu maguthiurukiirie ni agwicokia tu na kwaria maundu mugaru hindi ciothe ndari undu positive aragi na ni wake ona ndacukanaga ndari mucia mundu agakuhe ithu ni twathinire ni twarwarire ni twaharire ni twaingatirwo kanitha ndionagwo ta ndi mundu nacio riu niwe murata waku na ni uramucaria ukamuiga ngari-ini giti kia mbere muthimu kiaragia na muraima ha nginya na ikuru ugukinya kuo nawe wi muharu uharire na ibasa riu hangi na urathi riu wi muthini ugikinya na ikuru ri wi tuhuthegethege mutheri umbuthi mundu umbuthi kigunyariri wataro niguo ngwimenyere mundu ucio niguo ndi gukwira no ngwicira ndakuhe horo ucio no wamumenya ndi undu mwake mwega onaga agika anagioro maundu mugaru ona mugithi mutwarete barabara akwira reke ndugame ni aguka agikwiraga nyororo iyo ni angia muno ni angia muno na ni mubuto ni wake ni wake riu andu acio agwicokia ri na andu angi meho metagwo mbare ya kunuguna ri andu acio gutire hindi maiganagira na ndire kuhe horo wa kunuguna kunuguna nyugu ya nyuguneirwo muthai kaika horo haya tone ndono uyu agiuka ri ndiendaga maundu maitu mamenyeke ona to nginya tukore haha no riri mundu wa mwicokio ri mukanjethi nginya thimu-ini iyo na andu acio matari undu mwega monaga ri tuwega gutwarana nao ndagakugwatie maundu macio wega ni kwihuga niguo ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Furahi mukimwira oime bururi wakwa agithiorota mugoi kuria thiaga nowe woi ni undu wa kiugo wathika ukimutongeira thimo tuoyaga tumutukie nikio ndathura wathika Ngai uria wigatike nongwika Oiga nyampata nielo ngombata Oiga chikoro kenongo vie Yekere ongo kararie Ngai uria oiga chike nongo eka Oiga nyampata nielo ngombata Oiga chikoro kenongo vie Yekere ongo kararie Wewa joyo na iteyo Iliathi tamenyete wikiubeta Tane thugada ya maito Hindi ono athurite Ndekere opishane nawe Na giothe ndinakio ni giaku Waiga nyambate nongothie Joe nduthakaga karata Ngai uria waiga chike nongwika Waiga nyambate nirongwambata Oiga chikoro kenongothie Ndekere ongo kararie Ngai uria oiga chike nongwika Oiga nyambate nirongwambata Oiga chikoro kenongothie Ndekere ongo kararie Netoeta irathimo Nikwenda gugukararia Oiga tukia utugeko Tugatura tutingiarirwo Maria manene nikwika Gwambata ite kung'otha Maria manini kie
ngoikoroka itekothia ngai uria waiga jikeno ngwika waiga nyambata nieno ngwambata waiga jikoroke no ngothie nikireo ngukararie ngai uria waiga jikeno ngwika waiga nyambata nieno ngwambata waiga jikoroke no ngothie nikireo ngukararie wana wakwa negukone itagutara ni wa mumwe kiria nyenda muno kune agikoro niguo kwenda ngutungata itekurora kuthio kana kumenwo agikoro niguo kwenda ndekireo ngukararie ngai uria waiga jikeno ngwika waiga nyambata nieno ngwambata waiga jikoroke no ngothie nikireo ngukararie ngai uria waiga jikeno ngwika waiga nyambata nieno ngwambata waiga jikoroke no ngothie nikireo ngukararie ngai uria waiga jikeno ngwika waiga nyambata nieno ngwambata waiga jikoroke no ngothie nikireo ngukararie ngai uria waiga jikeno ngwika waiga nyambata nieno ngwambata waiga jikoroke no ngothie nikireo ngukararie tumwitaga Kevin Maina rwimbo rwega rwatukinyiria thaa igiri tigaritie ndagika 22 ndirenda twambe riu tuhiuke moja kwa moja nginya kuria twitaga kwa Roycom Choose Mix turaugire riu turaruga ta ithue pika kama wewe na nikio gwenda gutwara moja kwa moja kuria kwa Roycom Choose Mix wa Kenya kana Kenya othe na muno makiria andu a nyumba itu ni andu mendete kuruga matiaga kuruga gatumbukiza breakfast dekaga by the way ni ndoma icio urugaga ona to ndoma icio urugagirwo ona ngwaci icio urugagirwo rucine matumbi ma urugagirwo rucine no tume makorwo na mucamo mwega wahuthira Roycom Choose Mix ire koretwo ina mutukanio wa indo ciake kana ikoragwo cina mutukanio wa indo ta coriander tagauthi gitunguru gia thumu mdalasini turmeric kame na ige nyingi muthikiriria ukahota gukorwo wina mucamo mwega akorwo ni ngwaci ciaku na ndoma ciaku ciatherukio wega no wende guciria na wigue ciina cama we nikio turakuririkania ringi wina Roycom Choose Mix maundu maku ni mega na ningi ukiruga nyama ciaku boco ciaku boga ciaku thamaki ciaku Roycom Choose Mix ni kurehagira mushuthi uria tugaga ni mushuthi umatite wega ta uguo tu na mucamo wa kuguciriria na o muthenya ukiruga kindu muthe tuga turanyua cai na tukinyua cai twina ndoma haha na twina kindu gegwitwo ngwaci haha ugo we niwe kwenda kumenya uria gwika na riu no ukore ya 7 grams no ukore ya 70 grams no ukore ya 500 grams kuri wewe na family na wewe mwene biashara ni wega tugutware moja kwa moja kura kwa Roycom Choose Mix pika kama wewe no rehe mucamo ungi mwega kuria riko-ini kana kuria riko-ini hatiri undu ungi muthikiriria ihinda riri ni ihinda ria gukorwo tukinywa breakfast matumbi no marugwo wega hari kindu gitagwo omelette Spanish omelette ni kirwo nyanya ikirwo gitunguru ikirwo firifiri icoke ikirwo kana ikirwo Roycom Choose Mix wega ni ukuigwa wega ni kuri nyonaga makiria baked beans rucine no gakiigwa wega wewe ndaga kuria English breakfast kana breakfast ya githungu ihinda ni riega wina Roycom Choose Mix wogongerera mucamo uigwe wega ririkana turari horo wigi Roycom Choose Mix igikurehera mushuthi uria tugaga ne thick
wega kana umatite wega mucamo mwega ukari irio ciothe ukanina ukinywa cai waku haria rokaga muthikiriria maundu megukorwo mari mega Roycom Choose Mix to kuongerera mucamo tu ni ratuma mucuthi waku ukorwo unyitite wega na mucamo mwega na igakuguciriria na njira njega waigira haria metha-ini ona ukiria nduri hindi ungiconoka uraikara wega Roycom Choose Mix tuikaraga tukiugaga ati brings out the chef in you wena wedete kuruga nigatumbukiza gaku niwekira nyama niwekira waru niwekira spinach niwekira mboga niwekira marigo niwekira mchanganyiko ucio urenda ucoke yume na thufu ikombe iko 10 uguo ni kamutungi kamwe wekira nigetha mucuthi ucio korwo unyitite wega sharia Roycom Choose Mix na ndirakwira ikoragwo ithondeketwo nĩ indo cia kimerera uguo hatiri undu wa maundu megie ugima wa mwiri wi murumbuye wega na indo ici ri ikoragwo igethetwo ni arimi o aguko gwitu Kenya tura promote arimi aguko Kenya tondu kwina coriander tangauzi kana tangawizi kitunguu saumu mdalasini turmeric cumin na methe ici ciothe cikoragwo igikorio ni arimi gukuma guku Kenya ugureke twari horo wigie pika kama wewe no korwo kirehe mucamo wa mwanya na ningi kuma hau ni ngwenda tuthie kuria kwa We Go hihi wihokeire wandu aria wendete no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa gukwira indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukuwa mathama utuko rero ri mihango-ini yaku riu turakurehera We Go ni njira njega thorime na jihokeku yo kuina ina matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na We Go download We Go kuma Play Store kana App Store no tumeritwa We Go kuri namba 20425 unayo kuona shaba We Go let's go na cio bia ciekuo kuria kwa rembesha maisha hihi ni wiguite ciegi 1,100 ciringi 1,100 ciegoko ukuya thimu yaku uthie haria *272*1# urumirire mitaratara rembesha maisha ni hitukine gathurimo ni BCLB license number 199 muthaka utimwagereru kuri mundu takinyitie miaka 18 betting no igukwire meshiria thaka na wigiriki *272*1# na tukwiraga ni free ndurafatara gukorwo ati wina besha thini wa thimu yaku airtime kana undu ungitocio urafatara o guikara uguo na no kwamba ketobe tunyite Charles Ogeni. Charles, good morning. A good morning to you, my brother. Ndakena nagukode guku. Kwero atia? Ni kwega biu. Ni kuhoreru kwanyu. Gwitu ni kuhoreru no tuga ni kwega ona ukihana uria ukihana. No gutuika gutiri undu uma mwathani na thutha. Niguo. Whether it's politics. Or ma social issues kana na mhuko waku uri ohana. Yes. But of course you have to work hard. Koguo ngiuge Kiambu oguo uroigua kuhana. Yes. Tuliona tucui na tukuruwe and related turakihoya thibitari icio cita kihare koragwo etari na ward quite a number of years riu nige ward ciahingirwo ciĩkwo renovations. Yes. Those renovations are taking too long. Kuria mahurukagia andu mochari ukaigua ti palatable. Yes. So those small little things ona tukiaragia maundu maria mangiri na tukihoyaga 2 term 3 term 4 term I think it's high time we started working for the people. Okay. Na njira nguhi muno ngwendaga turore wira uria mubunge kana wira uria mutongoria othe akoragwo ehokeirwo. Yes. Tondu ndiraroga hawai ngona uria report ya Margaret Nyakango iraumire. Yes. Ati ni tuhuthirite ciringi bilioni 1 gucera kuma guku tugathie na guku nja wa bururi na tuthiaga benchmarking kuma guku tugathie Mombasa trainings maundu mangi ta macio ugakora ati county imwe irahuthira ciringi milioni 225 guthie trips igikahuthira milioni 76 igikahuthira 59 priority citu ta bururi ciuragira ku priority citu ci upside down ko ni uraga MRI machine. Yes. No ni uraroka gwikithia harambe rucio tondu mune arathire aragia na expenses cia thibitari na wina hinya ucio wa kiwatho na muthenya uria andu aituma megukukirwo na ati twi thirikari level igiri national government na county government tondu andu othe mahanire ta twaregera national government na ni wega. Yes.
But the truth is, thibitarĩ waigua 200 million mahuthirwo, umenye mbeca icio nĩcingira ingirire thibitarĩ yanyu. Yes. Na horo wa andũ aitũ go travel guthie benchmarking, mathiaga kinya mabũrũri matarĩ na devolution. Ukaigua ndĩ county nĩ yathie bũrũri ũtarĩ na devolution functional, atamathi wĩka benchmarking. Ugathie kũndũ gũtarĩ horo wa agriculture, ukaigua andũ acio mathie wĩka benchmarking horo wa agriculture. Koguo bottom line nĩ andũ marabanga ũtirifu cia gũthie kuoya mbeca per DM na kĩrĩa kĩngĩ na travel maikie mbeca mũhuko cia andũ. Yes. Na twatwikire o mĩaka 5 no kĩrĩyo tũinaga tugeterera guthurana, twathurana tukaiga andũ acio nĩtũrehirie, ningĩ tugeterera ningĩ tugathura aya tũinukia aya arĩa tũinukirie last time ningĩ tukamacokia tondũ nĩtũronanga nĩega gũkĩra arĩa that must stop bro. Ĩyo cycle ya gũtuĩka atĩ our leaders have zero priority. Ũhoro wa public participation no aragire kumenyekana no koragwo ũrorete na igũrũ kana ũrorete na kĩanda. Yes. Report icio cia Auditor General iturite ciũkĩte na cia andũ arĩa angĩ tuonaga tarĩ o turatathi twa code discuss. Mukaigua mũno nĩ anyitwo nĩ bilioni 1, mukaigua ũcio ti mũici. Mukaigua ũrĩa ũngĩ nĩ araikirio ananyituranga na kĩ, mukaigua ũcio atakĩrĩ mũici. Ai gũkona ũngĩthiĩ ũkorwo na ciringi 12 mũhuko kahena thĩna kana 10. I think we need to become serious as a people. Otherwise generation ĩno twĩnayo rĩ ona utuika aciari tu anga nimatuhura tu ciana muno ndika kwanyu nimahuragwo muno ona utehitie yeni ugikihurwo tu metagiriro riro wa gatoro gakutia unyita kindu thae mutoto ko magatene ukajia kuhura nduramenya urahetirie niko. Yes. Gwĩcia that fear igira mwĩrĩ-inĩ witũ rĩ na nikio turamakio nĩ Gen Zs magiukira makauga gutiguthio na gwatuika gutiguthio uguo korwo andũ aitũ nao no magĩe na kaũrũme kani matige kũmaka rĩu aciari arĩa mamahũraga ona nĩ magĩkũra kũrire hanini. Yes. No menye gũtirĩ mũndũ ũrakũhũra. We need to stand firm. Maũndũ ma county, maũndũ ma bũrũri, tuge maũndũ ma matigwĩkĩka. No ũrakora maũndũ marekĩka ũkarigwo atĩrĩrĩ kabũrũri ũtarĩ eneka, county ĩno ĩtarĩ eneka, constituency ĩtarĩ eneka na ward ĩno ndĩrĩ na ene. Yes. Andũ mekĩrirwo guoya ũkarigwo nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, and you don't have to fight anyone. Ũranidio kwaria. Yes. na petition na picket na maũndũ macio mothe mera kinya maũndũ macio mothe tukiaragia ũhoro wamo na demonstrations here and there but peaceful no takiri na utagikuite kindu kingigera mũndũ ngero. Yes. Yes. Karibu sana na tukorwo tukinyitanira nawe na ndakena andũ akwa nyukia bano wega. Andũ gitu kia bano wega tiri na ũru ni marakaragira tondu ni makoimire mweke. Aca kura ni ciao reke gwire ndũkanarakarire mũndũ nĩ kuregana kura ciaku. Aca agacagũra mũndũ ũngĩ. We ĩyo nĩ right ya mũndũ ũcio kũheana kura. We wĩra waku nĩ kũmaiguithia ũrĩa ũngĩmekĩra ũtekũhenania. Mona matirakenio nĩ ũguo reka magacagũra mũndũ ũrenda. Ako next time nĩwenda kũrũgama wakĩrũgama maĩ kũhe. Ako ndwenda kũrũgama rĩngĩ magetha mũndũ ũngĩ mageka atĩa makamũhe kura nĩ cia andũ. No no gĩkorwo mwega ta nyama. We waimwo kura ũmenyera ya ndĩngĩ conspire matirĩ mũcemanio mekire marĩa andũ 90 kana 100 mũcemanio makĩrĩkana matigũcagũra. There is something wrong with you. Yes. We ũragũcagũrwo ehe kaũndũ gatarathi wega koguo ti blame andũ. Mũthenya ũrĩa ũgadini na kũrĩka na makĩone anga nĩ makũhera nĩ kaurĩ. I believe they'll vote for you. All right. Karibu sana nĩ thaa 2 itigarĩtio ndagĩka 11 gũkũ nĩ kwa Inoro FM session hakuhĩ nawe. Tugukorwo tugicokerera twambe tuthie kwa andũ megwĩtwo Royco nigetha tuhote gukorwo tugibanga maũndũ na ndagĩka ici rĩu ciatigara tuga ciatigara ndagĩka 15 na ndagĩka 11 nĩmo mathako Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Reke tucoke kũrĩa twathiĩ kuga pika kama wewe nĩ wega ũruge rĩu tawe tugire thaa ici tũrarĩa breakfast nĩ wacamũra ngwacĩ ciaku na ndũma ciaku nĩ ũrenda rĩu gũkorwo ũkĩrĩa ka breakfast kega nĩgetha umĩre ũthiĩ mawĩra-inĩ na rĩu angĩkorwo nĩ ũrenda gũcikia kũrĩa maguta-inĩ no hote gũkorwo kana ona ũgĩcikaranga no hote gũkorwo ũgĩciĩkĩra Royco Choose Mix no hote gũkorwo ũgĩkĩra gathubu kega kanyite wega mũcamo mwega irio iragucĩrĩria
guthikireria o muthenya ukiria ranji ya kumuthikiriria ni gathufu urenda na ndirakurire handu turokaga haria tauni haria hetagwo haria hegwitwo tauni haria ngari cia 33 haicagirwo hau cia Embakasi handu tukoragwo hau uguo ni Odeon Cinema turiaga hau mutumia ucio turugagira miji agaturugira ndengwa agaturugira nyeni icio ciothe na hari kaundu acokete guciruga wari ukaigwa wega ukireca baci cia kuigire kana ithatu uraigwa ni mushuthi mwega ucio nyitite wega na arugaga na Roycom Choose Mix wenda kuria ranji wenda kuruga nyama ciaku wenda kuruga githeri giaku kana dry fry kana wenda gugikira thufu wenda kuruga mboga ciaku kana ni kindu gigwitwo kahurura wenda thageti ugienda managu ugienda okirogeda gukorwo kiruga we muroboye na njira njega kuma kuria kwa Roycom Choose Mix itumaga mushuthi waku ukorwo ukiuma we munyitu wega mushamo mwega irio cia kuguciriria na toguo tu bei yayo ni koragwo iri njega ni kuri 7 grams shiringi 5 70 grams shiringi 40 500 grams ya kuri family ya nene na kuri family kora mundu wina biashara na ningino nyonaga mathi akiruga na tu cubes tu Royco cubes tukoragwo turi twega ugu hingo ciothe urebanga na gwirire ikoragwo na mutukanio wa coriander, tangawizi, kitungu saumu, mdalasini, turmeric, cumin na methe ici ciothe ikoragwo cire citukanitio wega na ukahota gukorwo ukiruga no kaigwa wega. Roycom Choose Mix tugaga brings out the chef in you. Pika kama wewe aretha igire itigarite ndagika oro 8 guku ni kwa Inoro FM shesheni akwi nawe utagwo Joseph Kariuki wa Kerutara. Maito tiga gwitigira wa monai hau tukinyete twererete na thina uma tathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyota irio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ akarani irimo thire no tuko tamune koi mwako na rigito cia rigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinyai pare amũkayo kabine mũhũnu mũtu gĩathĩ anjega maitũ athire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha Koronunga garore Kenya-inĩ baba kundete igĩrĩ agambaga ta nduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wacirwo baba akĩohwo njera mĩaka 6 tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkimango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩho kĩrĩ ũirwo
Ndambithire no Ngai uri bata nake nindamenyire ati nyumba itire managira Rĩrĩa baba kuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ Arĩa thũikagio tiwe gũaga nĩ twathire Okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ Tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra Marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩarũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra Ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra Gũtiga mwawakoraga igima nĩ twagĩire indo Maitũ rĩo harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha Oi Wakarani Ida wa Wachira Kazana Ndakana nĩ kuona mũndũ wĩtagwo Kamau wa Ngere atũraga mwena gani Solomon Kimani wa nyina wa Dishon kuma Rwanyambo Geithĩka Paminas Geithĩka na mĩthamo wa Dudu thank you na Blessed Jack wa kũragwo gwĩtwo Pasenga nĩ ngatho mũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ wega tũtũrane hamwe nawe ikinya gwa ikinya na nĩ tũrakũririkania atĩ mũthenya wa Sunday thaburi 150 mũhari wa gatandatũ kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova gũcai Jehova nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ wetandatũ tukanyitanĩra na shirika kanitha wa ACK Kanjo gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji gũkũ tukagoca nginya mĩthwĩre gendare nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe ũcamane na memerekia Inoro FM na ũhotukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George Musapere nĩ kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ wetandatũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji nĩ ũgekinya tũgoce Ngai tũrĩ hamwe na yotha igĩrĩ ĩtigarĩtie wega ndagĩka igĩrĩ ũngĩenda rĩu kuma haha ũthiĩ ũkahurũke weekend nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga View Travel nĩ gwĩkua nĩ gũkuo nĩ gũthiĩ beach holiday safari adventures View Travel nĩ ragũtwara kũu self drive packages kuma ciringi 900 getaways kuma ciringi 26,000 namba nĩ ĩno 0703 254 254 no hore thimo kana wandike WhatsApp message no hote gukorwo giteithika na njira njega uguo niguo turakũririkania ati we ũgĩbanga maũndũ maku nĩ wega wĩbange wega na rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke twambe tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa maina tucoke na mũndũ ũgwĩtwo Charles tũranie ũhoro ũyũ wĩgiĩ ciama kũrĩa andũ marauga kĩama nĩ kĩmwe nĩ tuiguaga nĩ twaheirwo wĩyathi mĩaka-inĩ ya 90s nĩ gũkoragwo na wathani wa ciama nyingĩ arĩa marauga kĩama nĩ kĩmwe arĩa marauga ciama nĩ igĩrĩ arĩa marauga ciama nĩ ithatũ Mount Kenya kwĩna nyingĩ kwĩna TSP kwĩna Tujibebe Party kwĩna kĩama gĩgwĩtwo DCP nĩ kũrĩ na Jubilee nĩ kũrĩ na PNU nĩ kũrĩ na Ford nĩ kũrĩ na ciama nyingĩ mũno wĩyathi wa ciama icio naguo wĩha arĩ thaa igĩrĩ mathaa tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Roshine Roega uri mucini wotugi no tana Inoro FM gomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ
na njira nguhi twambiririe kuria Murang'a kuria ambunge atumia mathiete na mbere gukinyiriria murugamo wao magitetera thirikari ya Mugathe William Ruto na kuria muingi wa kirima uhorerie marakara matongoretio ni Betty Maina, Mary wa Maua na Sabina Wanjiru wa Chege. Ningi ni mateteire mubango uria ukoretwo gitongorio ni maabitha nene ya thirikari wa kuheana uteithio na kuhura njeki ikundi cia muingi matura-ini, ona gutuika ni mwerekero ukoretwo kimenererio ni atongoria mwaho wa mung'ethaniro makiuga ikaria kirima-ini matibataire kuheo irio cia nda. Joseph Wachira ni aratumenyithia uhoro uyu. Mubunge mutumia Betty Maina agitongoria bunge Mary wa Maua wa guku Maragwa na Sabina Chege wa kwamurwo gutetera thirikari. Acokaga thirikari ni tondu nioi hitho wa maendeleo ni gukorwo thirikari ninyo muratwira tume andu angi mamathe kiria mathina ni mariku tuthie ofisi cia thirikari nikio twikuo handu-ini hanyu nigetha turehe solution nigetha Maragwa yathie na mbere Murang'a ni thiete na mbere inyo mugira ati andu itu Reuri, aria marenda tuthie tume nja wa thirikari he kindu maraturehera koguo ni kwenda kuba muikare na ubi rimwe kahinda-ini gaka ni ihinda ria wira tiria siasa nonogo ni murarakarite na riu nie mungigwa tutiraniria na Betty mutingimenya haru itu na Betty kuria wimire na mungingirira rucio mone tukiaraniria mohota gutigwa hau gatagati Betty gwindo itu nigongona-ini ria kuneana ceki cia GAF kuri ikundi mwena ucio kuria mateteire indo iria makoretwo makiheana ta miatu matangi mirengeti mitu na irio nyumu makiuga no njoherera ya utana makoretwo magitugana nayo amu kigina kia GAF kiheanaga tuo ceki cia gwikuria kuri ikundi. Wale watu wanasema mbosho mkono juu, wale watu wanasema mchele na mbosho mkono juu. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma Ngĩnda Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na tukiuma kũ mwena ũcio wa Murang'a tuthie kuria mwena wa Ukabini kuria kamiti ya kwandika arutani bũrũri-inĩ TSC hinyĩrĩirie ongerere namba ya arutani atumia mwena wa Kajiado ya ithũĩro kuria Ukabini nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ anyiti itemi makiuga ciana cia airĩtu nĩ cionaga ũritũ mũnene kũheana mathĩna mao kũrĩ arutani arũme arĩa nĩo aingĩ mathukuru-inĩ ma mũingĩ mwena ũcio. Ningĩ nĩ makinyĩrĩirie bata wa aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na ũndũire mũhetũke nĩ mahinda wa kũruithia ciana cia airĩtu. Hapo awali tulikuwa watu wa utamaduni sana. Ilikuwa wakati wa likizo, tulikuwa watoto wanaenda Manyata, wana kitabu wanaacha hiyo siku hiyo tu shule ikifungwa. Lakini vile tumepata hiyo elimu, tumeona masomo kama imekuwa ya muhimu. Tumekuja kabisa kukomesha hiyo ukeketaji ya wasichana, ambapo ndilikuwa inasumbua wasichana hapo mbeleni, sababu wakifanyiwa ukeketaji wanaona kama wamekuwa watu wazima. Shule nyingi za mashinano ikiwepo hii shule ya Torosei ina upungufu wa walimu na hasa walimu wa kike. Kwa hivyo hiyo tu ni kuhimiza serikali yetu ya kitaifa na haswa Teacher Service Commission kuhakikisha kwamba ama wajitahidi kuona kwamba wanatumwa walimu zaidi katika shule za mashinani na haswa walimu wa kike. Tuigire kuria mwena wa Embu kuria thirikari ya Gavana Cecily Mbarire ithingatĩtwo igacĩrithie motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Chicago. Arwaru arĩa makoretwo magĩetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩyo ya mũingĩ maroiga nĩ ĩkoretwo no nyihu wa aruti a wĩra na ũguo kũremithia motungata mogima wa mwĩrĩ. Anthony Ndwĩga nĩwe mwandĩki witũ kuria Embu. Mwingi wa kaunti ya Embu na makĩria ũrĩa gũtũmagĩra thibitarĩ ya Chicago rĩu marenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Embu nĩ Kenya Marunyenje gũtonya na gũtigĩra atĩ thibitarĩ ĩno nĩ ĩrakorwo ĩgĩkinyanĩria maũtungata marĩa marakorwo makĩenda kavinda karako marakorwo mekinyĩtie thibitarĩ ĩno. Marauga makoretwo magĩtanga makĩria mathaa ma ũtukũ ĩkuona gũtigwo na ndagĩtarĩ wa ũvecani wa ndawa gwata gũkorwo kavinda karĩa kĩngĩ maũtungata marakorwo makĩenda matiakorwo makĩmona na ũgũkwa makĩvirwo kũrĩa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kũrĩa kũmathĩte kwa makiuga kwĩna ngarama wa rĩrĩ thibitarĩ ĩno yao nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩthondekwa. Mbĩtagwo Liberata nĩ mũtũri
mũthuri wa Ciakago ico utuku ninapenire mwana gikora no arwara agikora ngimutwara thibitari utuku around thaa 5 na nathie ndiethira nginya gateman ngitumira njere na ukububa cioro ngitonya na kwiguru na ndiona ndagitari ngiuria arwaru makimbere na kumbari ya thieta ngithiururuka nakuo na ndiamuona arwaru cima kuma kimbere na wangana ekuruka ngimera nire na kwithera for like 10 minutes ngiona ndiramuona ngikara ku around thaa 2 mwogo ngiona mwana ni mugiriku na gutiondo ningi kangirikirie kuthi Kings Civitari. Problem iri arikuo ni ati gutie pharmacist wo tuko kogo athie no thie thibitari ungithua no ngiape ni ukore ndagitari ro kuthi kumukora tongana keno ko kumucaria kuto nditukwa na wira inaguo ni akwira uthio ugacaria utethio nja tondo gutina mundu wa kutheca na ndawa marauga ni teta makwetwe makinengera na kabinda gwa kabinda no ati mationete ugaruruku thibitari ino unde rumanenda mesa kemwene gwikinyia kuo na gutigira ati mautungata maria makwa makendekana marwaru ni makwa magikinyanira ino thibitari aciako kambuge andu engi ni makorete magikana undu wayo kwa miaka mingi tondu twina like miaka 2-3 tugikaga nundu wayo tutungirie thirikari tutethie ni gukorwa andu aria engi matina mbia cia ukora makithie private hospitals tondu tani actually vone retha ino kanigari oni mbikate private hospitals irakusimbia nyingi na utuko thaa icio kemiti cionde ikoroga irio ndinge ukundu kuria ungithi gutethekereka nwanga no thire Queens na guo ngithi Queens ni ciri mbeca iria cia Queens cia ni private uria ciigana tuni yavoya tuve wa pharmacist wo tuko nikende gwa andu mavota gutwara aiza ni murwaru wao mavota kuva wanda wa tuko riu na tukoka tukirwa ndenda wa ciegwere na guthi mundu wathi tuko akava wanda wari ongirwa ndawa ciegwe iceveca na wanu ngiripotera kuma kaunti ya Embu Mbitagwo Anthony Ndwiga ndagika 6 riu thutha wa thaa 2 rucini mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega tugukurehera wona ciarike kwihanda thaa 3 rucini no riu tuguthie biacara-ini hamwe na kuria ndunyu-ini tugitongorio ni Sam Njuguna na Werwa Mwangi njitagwo muhia wa Maina Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria. Thirikari ni thingatitwo ikirire kwarira mawatho ma kugacirithia miikarire ya athamia bara na niguo makagiaga na miikarire iri na gitio na mahotage kwamukira motungata. Ni ritana riikitio ni murugamiriri munene wa bengi ya Equity James Mwangi riri bururi wa Kenya uranyitana na mabururi mangi thiini wa thi gwicurania muthi wa athamia bara. Mwangi augite marita bengi ni makoretwo magikuruhania athamia bara tabarira-ini ngurani akihithuria makiria ma bilioni 28.4 ni ciarekeirio kuhura njeki ikundi cia athamia ya rungu rwa tabarira itiganite. I'm confident maybe in the next 3 months we will have the regulation and the law supporting the refugees to live normal lives, and once that is done then many things will be possible. I've been shocked by what you can achieve with the refugees. Together with UNHCR and other partners, we have now reached a payment of $220 million to nearly 1 million refugees. Gorono ya Wojoria. Ahuria biacara sekta-ini ya Jua Kali mwena wa Kibira guku Nairobi ni macakaite kwambatira gwa thogora wa kuhura biacara kumana na thogora wa iguru wa hinya wa thitima, kwambatira kwa indo iria mahuthagira biacara-ini ino oro undu umwe na nyongerera ya magoti. Ni undu riu matariirie umatigite magitara hathara. Hata ningeomba serikali kama ninaweza pata kama loan nipate vile naweza uinua kazi yangu, pate vile naweza panua biashara ikuwe kiwango kingine mzuri. Ni serikali naye kuna mali imetufenya sana. Kwa mfano kama hii serikali ingekuwa mzuri, angalau ingerudisha vitu bei ya chini, angalau biashara ipande pia juu. Unajua kila kitu ikienda juu, biashara pia hakuna. Gorono ya Wojoria. Naguo thogora wa omena no abatirite na gikiro kinene thutha wa unyihu wacio kuma kuri aria macirehaga thoko-ini, kuria riu mukebe wa kilo 2 wa omena ici urendio ciringi 500 kuma ciringi 400. Hali ya omena sio mzuri sana, lakini watu wananunua tu kidogo kidogo. Hata huko baharini sio nyingi, transport iko juu kabisa. Hiyo uchumi kama inaweza kurudi chini, ni watu wanaweza kununua
kununua vitu juu uchumi iko juu na vitu sasa hakuna pesa ya kununua vitu. Onjoria thoko-inĩ ya Toi mwena wa Kĩbĩra gũkũ Nairobi magĩcakaya ona kũhotoma gwa thũgũrĩ ĩno ona thengia ya kwambatĩra gwa thogora wa omena ici. Saa hii hali ya biashara ni ngumu kabisa, hata watu wanunui vitu, tunauza tu kidogo. Ngorono ya wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria gakwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩu tũingĩre thoko-inĩ citũ tũrorera mathogora ma indo ngũrani mahana. Arĩa mendagĩria indo ciao mwena wa Samson Corner kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie ũrĩa irauma na kũrĩa maracigĩra. Njĩtagwo Sofia wa Gĩcũbĩ, nyendagĩria Samson na nyendagia kamũcere na gatũngũrũ na tũnyanya. Na mũcere nyendagia ikombe 70, ngendia gatũngũrũ tũthatũ nĩ 10, ngendia tũnyanya tũthatũ nĩ 10 na tũmeru tũthatũ nĩ kĩbaũ. Meru ngangũraga karigũ kũrĩa mũcakuthĩ, ngoka ngarinda, rĩu ngoka ngendia. Mũcere nau tũtĩkĩruta bara Mwea na gĩtũngũrũ nakĩo tũrutaga kũrĩa Kutus. Nĩ njĩtagwo Daisy Wanjĩra, nyendagia tũmeru aba batoma kuma Gacĩra Kathiĩte ya Samson. Meru nyendagia 3.10 tondũ matĩmbĩica. Tũnyanya nyendagia 5 ciringi 10, nyendagia 5 ciringi 10. Gĩtũngũrũ nyendagia 5 kĩng'ori. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Tũrĩkĩrĩrie thoko-inĩ ya Ciũmbo Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, mwandĩki witũ Joseph Wachira agĩtũmũrĩkĩra ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana mwena ũcio. Ndonyo-inĩ ya Ciũmbo Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, ũũ nĩguo mathogora ma mĩthemba ĩtiganĩte ya mboco mahana. Ĩno nĩ gĩtũrũ, 160 ĩyo nĩ nyayo, 180 wa iromo 150. Ĩno nayo nĩ ĩmwe ya mĩthemba ya mboga, nyanya o hamwe na matunda. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kilo tũrendia ciringi 60, kĩa mĩtĩ tũkendia 80, karati kilo tũkendia 50, waru gacuku tũkendia 140, nayo mboga tũrendia kuma 30, 40, 50 na 60. Nauza cabbage, kuna ya chwadi na 60. Niĩ nyendagia nyanya na waru. Nyanya rĩu kwa ihinda rĩrĩ ciĩ thĩ mũno tondũ tũrendia 30 gacuku. Kilo tũrendia 30, waru wĩna goro hanini tũrendia 150 na 140. Inoro FM gĩkũmũrĩkĩra mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ya Ciũmbo Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ceceni hakuhĩ nao Inoro FM na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Rĩu nĩ thaa 2 hetũkĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 150 mũhari wa 6. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Na nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na tukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix
nĩyo dawa yaku ithondeketwo nĩ indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina mungu. Inoro wamwira tuthiete kuria kwa Equity Bank, reke tucokererie na Munyui Charles nigetha tukirore uria guikaire. Munyui riu ri o mwaka kana hi o mwaka wa githurano, yes, ni tukoragwo tugithama kuma kiama-ini kimwe, yes, na guthie kiama kiu kingi. Na taru o kiama taru ndaroraga Mount Kenya ni kwari na kiama getagwo GNU, yes, ni kwari na PNU, ni kwari na DP yari very popular, yes, ni kuri riu TNA yari kuo, ni Jubilee ni twakirikireirie nayo, na no kuri kiama Tujibebe, kwari na chama cha kazi, Tujibebe, TSP, Farmers Party, yes. Gucia ni thutuna cia mairia nyingi muno, no ndaigua kuri na ndumiriri irauma kuri andu aria maroraga maundu ma kiuteti, makauga kiama gigukorwo gikimona, ni marahingahingiriria ciama iria ingi itigoke thiini wa Mount Kenya region na kuria kungi, na tutiakigire na wiyathi wa ciama nyingi Kenya. Yes, tatuhe hihi tucere kabica kau kega kegie ciama cia kiuteti na muno guruko gwitu Mount Kenya. Yabe juga, it's not the first time ndeto ironeka. Na gitaro na hindi ria na mbere yo na Jubilee ria yari strong na ciama iria cia nakorwo kuo na TNA. Ideally ni go control region, yes, ukorwo ati nywe ni nyumurauga, to the extent that andora me gucagurwo kure aingi me gucagurwo kanothe if possible macagurwo na kiama kiu. Yes. Na of course ni na diwisi andu marumagirira kiama, let us be honest. Ona igwa ekiro ni kiama giko ti kiama ni mundu turumagirira andu na mugiko ni very consistent. Hinde ya matifa Kibaki ndagiaririe acha Kibaki arugamaga tukamwita General Kiguoya na fence sitter. Ria mative herire, God rest his soul in eternal peace. Kibaki became the darling of everyone. Akigurukia nduru agituika niwe na gutire mundu ungi, to the extent that 202 Uhuru akigeria kumuhuta huti uguo ri akigwa na akirwa tige maundu macio arageria kurehe. Uhuru nake akihuthira wisdom ndarugamire 207. No na akiriria Kibaki eherire again, God rest his soul. Uhuru ni thuraku kumira up to riria turagire na kaundu kanini uguo gituika ni kwa interrupt ndeto ya succession, ati ni twareheru Raila abatio kirima. Now gwicira kwa hena vacuum kiu na nikioro na mundu ronekire akiyuria ri ningiru ni hau andu raigwa ningi ni kwagia na kiundu kiu. I don't believe personally ni kiama tondu ciama cikiriho ona mathakaru na kiama by the way. Yes. Na ni mundu kiri ni mundu we substance na andu aingi me substance koguo ukarora ukona ni haria riu kiundu kiriri kiwivu giki kiriri ni andu mendagwo maregere na maregera ri the question begs we tondu andu niwe marenda ri ukahandwa atia nomination party primaries, because that is the critical issue. Utige kurira maundu maria maangi ni manendu ni makwendana ni thengio, but ni ukahe andu kanya ga gucagura andu aria marenda kucagura na mutaratara uria wagirire. In terms of our parliamentarians, ni atia mareka niguo muthenya wa party primaries uko ni muthenya andu me available, tondu andu ingi maheagwo rutha na gwatuika ni public holiday muthenya wa githurano. Those are the dynamics uguo tugiciria. Otherwise mundu wothe wina kiama ngenda gukorwo nikio kirauga niguo arikia kuona andu aria kuona okia negotiate na okuria kura negotiatwo kana na acindari atuike riu akiri na super majority ati ndangike impeach kana ku maundu make mae kuhituka haria arenda mahituke. That is the bottom line. Yes. No hari na kiuria ndreuria. Yes. Andu aria macaguranaga tuikaraga tukiragwo kana decision makers magere gukorwo mari well informed na kumenya ura magere gukorwo magithurana. No undu ucio wa guthura mutongoria kuma mutongoria wa bururi nginya MCA ri utigagirwo andu aria matari na umenyo munene muno iguru regie mwathanire mwega na muno makiria kindu gigwitwo devolution. For example, tari watariri horo wa party primaries. Yes. Negothie gucagura mundu uria ukarirukia federa ya kiama. Yes. Party primaries ri. Yes. Weno utire wira uthie party primaries. Adu aingi
diauga we you know no guti ni andu igana mangitira wira mathie party primaries ucio niguo ndura wake ha tondu andu acio riu aria matigagwo meke party primaries ri ni aria meize ko influence kuria mashinani tondu lingiona mundu ucio ndari wira kuona heo kanyamu nero rugame mutara mwena uyu uri ona ndaracugurika ona beyond githurano kiu ndara connect maundu maingi na ndaigo gundi na gitio kinene muno nikio ndirauga atiriri abunge itu mekaga tene moyo uguo. Number 2, abunge itu ni moyo watho ni witikiritie IBC no ikithie party primaries. Niki gitumite up to today gutire gwakorwo na mutaratara mwega wa kuga atiriri ithurano ni cikithio ni IBC ni ukorwo no tondu mafatara wa maundu mere list ya members na number 2 besha cia ikithio ithurano na ti ati besha itiriku andu maruta meri ma 50 matano uguo unginengera IBC besha cio ni gwika party primaries ne munengera andu aria macagurwo ni andu na njira ria yagire. Number 2, abunge magwo no declare na muthenya ucio wa party primaries wikwo muthenya umwe ona no mwikire kirathi kimwe tondu uga members matirakirana niguo ona biometrics icio matikoborwo maneo niguo hinywo koneka yo ya kiama kingi. We are saying a contra invest na kiama tutige ku blame andu aria megicagia tondu marika party primaries nawe utaratira wira ri ndukaneyurie niki kiratuma uthi ugathie kuhinyiriria mundu ra watuikire ni acagurwo ni andu angi ukiuga ngai au no rahirwo nomination kadwa mata mundu atariko marahire Njoroge kana Kimani kana Jeff. The bottom line is gutire politician serious meda ku focus no hocio wa party primaries na ni de tone hawiri mendaga tuke tuthi ugo blindly we ugathio kwendos kanyoni kana wheelbarrow kana gutu kana ritho kana iniuro kana kiria kiama gigakorwo kirehete we warikio guo ri ningi ugikinya Nairobi ukauga woi na hau tutinathi wega na miaka 5 tutikamacagura. I think we have time, sufficient time kuhariria ndeto eno to the extent that by the time turakinya hari ari tukorwo ni twagia na andu aria magiri. Remember, by the IBC and political parties, Office of the Registrar of Political Parties, no ma register kiama ni kwa weka nomination ijaga. But that is provided for in law. Koguo ri niki gitumaga uhoro wa party primaries nduri handu hukagira no gwathie kira kinene ciama iri korwo hinyiriirie internal democracy ya ciama ni ciinage na muno ati ni ciirwo kira kinene no ni omatetekagira ciama cike nomination ni ona kwaona tigiti wa neo Njoroge no wa neo Njoroge and it's not negotiable and you cannot discuss ugakorora neo andu aria na mundu ndari na choice tondu ni mwendete mundu ria mwene kiama muno mu mwendete kinya mumuna mukarira riu agiwa negera tigiti Jeffrey okaga no sawa no ningi na riko ne ngani uranirwo tigiti mundu cia rugama independent na it's provided for in the constitution mutingi mucagura tondu atuikaga rucio ucio kwanza ni enemy of the people ucio rarugama independent in fact na head magaga independent we ni guthukia rathugoka guthukia tuli mundu mwega na mundu ucio ni kurora ona mweno gutirathirwa kwagirire. I think ni tukwenda tugie na time ino na ndake na this show is timely twajie kuena discussion so that we can push ciama tondu tutige kwehenia ciama ni irene kiama ni kia mundu. Exactly. Maheane freedom. Set our people free. And how you do it, utaiga andu maimeke amagiaku matiga ikare kuo. But can you guarantee them from the onset ati process ya party primaries ni gukorwo healthy? Niguo mecagurire genuinely and through due process mundu ria marenda. No riu taru ni ndina kiama giakwa gitagwo Jeshi Party. Na twindugo nawe kana twindugo na kairitu gaka gegwitwo Joy kana ni turindugo na muthuri ugwitwo Gitau. Na ni ndrenda akarugama kuria kwao Gatundu north kana south ni rurita mwene kiama niwe ndorota ti choice ya muingi ni ndamuorota ndauga atiriri mundu uyu ri kuringana na uria twindugo nake ri kuringana na uria tutwaranite nake ri niwe ndirenda athurwo ni muingi ku Gatundu sawa na ndacoka da influence muingi umuthure ndukuona hau naho taina double standard na korwo mutongoria wa kiama urenda gucagura andu guthondeka kambuni o register limited liability company wandike mundu managing director kana general manager wira wa muingi no wa muingi maheanaga wira mutaratara wa kiama ti wa kuga we ucagure andu aria urenda the due process irauga andu ma subject to party primaries niguo mecagurire mundu from the onset koguo gikorwo we urenda ku influence mundu uria gucagurwo ri then muoyo muige mwena ungi but please
set the people free niguo riri in future matikanege na mauge ati twacagũrirwo andũ mahana atia kana ciugo iria ihũthagĩrwo ni itenda gũtinda ngĩcokera andũ makaugaga atiriri tondu gutuikaga ona korwo tutiacagũrirwo ũũ nĩwe twanĩirwo through process ĩrĩa yokire ya nomination kana ku point mũndũ nĩwonire Jubilee na ndĩmĩendete mũno I love that party nĩwonire ũrekire party primary ciao iria ciĩrĩgĩte na how horrible the process was nĩkĩo wonire andũ matire Jubilee mũndũ wonire gĩtĩ nĩ andũ anini mũno na ti ati Jubilee yarĩ mene no ngenda kumenya Jubilee ndĩarĩ mene rĩ ona rĩrĩa kwarĩ na contest ĩrĩa nene mũno gĩthurano gĩa Kiambaa kĩa mbere by election mheshimiwa Wanjiku na Kariri Jam matiganire na kura nini mũno incidentally ona wodi ĩrĩa yariganĩtie hau rĩ kũrĩa kwarĩ na by election the same time rĩ Jubilee won today as we speak Kiambaa nĩ MCA wa Jubilee kana ũguo no Jubilee nĩ ahandũrire party primaries ciao wega inengera nĩ andũ arĩa magĩrĩire taru twari hare ndakorire ni ndiakĩrũgamĩte gĩthurano gĩkĩrarĩho no mũkawa ũmwe harĩ ũguo bypass acemanirie na andũ metagwo Mũgwe onaga Mũgwe arathiginĩra hau nja ndiũ kana nĩ Mũgwe arũgama seneta Kiambu arĩ deputy arĩ kũrĩa Kiambu county government ona arĩ waziri at some point mathiginagĩra hau tondũ thire waingĩra kũrĩa orio we shati yo ĩkĩrĩte nĩ arangire kũno wa blue ĩna we ĩkĩrĩte ĩrĩkũ ya yellow maija atĩ mwanyu nĩ acinda you know what kind of party primaries are those kotangĩgĩa na mũtaratara muge atĩ na andũ aya marutire mbia subject them to the people tondũ matirecagũra na tikia makĩramacagũra maracagũrwo nĩ andũ invest in na nĩ mbia ciao invest na time yo yaku gatirĩ na mutige drama na managi na menyonyo ya kũgeria gwĩka andũ marundu nĩguo morerwo nĩ nomination manengerane kũrĩ andũ andũ nĩ moĩ mũndũ ũrĩa makorwo makĩenda by the way for the record rĩu kũrĩa tũgwĩka kumanagia na rĩu rĩ nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ please don't promote people to their level of incompetence ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũkoe mũndũ tondũ nĩwe kũrengithia keki mũno wĩcirie nĩ MP ũhoro wa kũrengithia keki no wa kũrengithia keki MP kũrĩa gũtirĩ keki irengagwo mbunge andika no gũkuhagĩrĩria keki hĩndĩ ya mahoya na gũtikorwo na keki by the way koguo ndũgacagũre mũndũ ũrekaga maũndũ make wega arĩ mwega mũno level ĩyo no amũpromote to their level of incompetence atuĩka rĩ mũndũ ũcio norigagwo mũndũ ũyũ twamũcagũrĩire kĩ exactly rĩu tũngĩthomithia andũ haha rĩ nĩ ũkona kinya kĩũndũ kĩu nĩ gĩkahũthĩka thĩinĩ wa party primaries andũ matikacagũra andũ arĩa matagĩrĩire nĩ makehe quality leaders na please no tũgoko hatwĩre andũ MP wĩra wake ti CDF na kũrũra na fomu cia bursary with a lot of respect in fact ona ndarĩ ti member wa committee ya NGCDF for the record ona ndarĩ gũkũ akĩrũra na fomu cia CDF committee yake ĩtagwo constituency oversight committee nĩ tũkwaria maũndũ ma tũke hatwarĩria andũ nĩyo nĩ ya kũmũbanga mũkaiga mũrenda kĩna mũkanengera kamĩtĩ nĩyo ĩrĩtua kana nĩ kũfund project yo kana kũfund ino ĩngĩ ĩtekũforce nĩ mũndũ if we get that independence tũsetie andũ itũ free tugeru miaka ĩno ĩrĩ kana ũmwe na nuthu nĩ wa gũseta andũ itũ free magĩka decision ndũkone mũndũ ũrĩa ũrũraga na fomu agĩka menyonyo wone tarĩ we mwega biũ ndũkone mũrengi wa keki tarĩ wa gũtuĩka kĩ kwanza ũngĩona mũtumia ũrĩa ũrũgamĩte ekĩrĩte billboard akĩĩta women rep ucio agĩrwo kinya nĩ kũmũrĩra tondũ aramenya wĩra wake nĩ wa woman rep ti women no kora kinya mũndũ ekĩrĩte billboard atetagwo ararũgama gĩtĩ kĩa women you know woman representative na nĩ woman representative nĩ mũtumia ũrarũgamĩrĩra county thĩinĩ wa National Assembly no wendeka atĩ arũgamagĩrĩra atumia ũgakiona atĩrĩrĩ there is a lot of misinformation out there na kũrigwo na igatũma kinya decision ikĩmĩkwo rĩ cio cika amplify one atĩ kĩama nakĩo rĩ nĩ gĩũkire na mĩnyonyo nene ciama mena agenda mũndũ arenda kũgĩa na andũ aigage na MP 50 mũrenda atĩa mũrenda onakorwo MP no ayũga no wa blue kana nĩ mũhari na mũceke no nĩ aramenya ona bata wake ti andũ aya macavu andũ to a large extent no he andũ amaigĩte akiugaga rĩu akorwo nĩ mũrenda gũthiĩ wega rĩ ndĩ na 50 kana ndĩ na 40 kana ndĩ na 30 ukaihatwarie I think that should not be the agenda nĩ andũ mangĩcavu andũ Jeff thank you twambe tũikirie hanini tũgĩcokereria nĩ tũkwĩũria ũhoro wĩgiĩ wĩra ũrĩa mũnene wĩhokeku tarũ tũraroraga county tũraroraga ũhoro wĩgiĩ counties rũcinĩ tũkĩambĩrĩria twauga nĩ makoretwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ gũthiĩ thabarĩ cia nanja no thĩinĩ wa gatiba nĩ njugaga ũgĩtũthomera ũhoro wĩgiĩ development ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere thibitarĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo hihi andũ aya mathuragwo ona aya mathuragwo rĩ nĩ mabĩrĩte
gukorwo makiuria ciuria magene gukorwo kiuria taru mundu time MCA thi wira wake tu kirora oversight governor ona senator thi ndaina wira wake githe MP ndaina wira wake githe president na andu ake matira wira wake andu atuthuraga ri ni makomoe wira wao ni nyabereria tugicokereria no ni njui aingiri mathani atuteithie matimenyaga ha kiundu kiu kingi ni riri ni horo wigie guthurana guthurana guku tuthuranaga ri taru ni ndathuranaire haria Kiambu haria tuhetaga Kiambu social hall nigo ndathuranaire tanathambira na guku mwena uyu ungi wa Kikuyu waiguaga mundu akiuga atiriri twirainine na mumenye guku ni thuti kuma president no warugamite na UDA ni William senator Karungo wa Thang'wa woman rep wa Muratha MP ari Mashua MCA ari riu menyaga kana ari Koina Agau andu acio othe ni ndiraini ni maikara makinjiraga na tondu monaga hita guthura mundu uria mareciria ni maikaraga makinjiraga no ni hakwa ndaiguithikaga atiriri president no he William kana he Raila senator no he maita kwa senator roga kura kwa Kiambu Karungo maji eta no Mara eta kwa Mara na he na Karungo woman rep he na wa Muratha na he na Nugari Koina Aganau no njuge atiri ni ndiguthura andu acio uguo kihuru cero guthura uyu tondu nyonete wira wake gavana guthura uyu MP guthura uyu uguo no tukoragwo na wiyathi ucio ithuini tigaru kwirana we as a person no korona wiyathi ucio tukorwo tuheneti tukaiguithio ati mawira macio ngea which is true by the way to a large extent Mobunge president ni afataraga andu matekumukararia muno akienda maundu make mahituke the same case with the governor no DMCA tondu MCA arutaga wira munene muno ndio kana andu ni mamenyo ni njui ni andu ni moyo riu hitukia kinya cabinet no rihitukiria no rikuhitukiria board members no rikuhitukiria nyamu itago finance bill appropriation bill supplement kwanza supplementary ni tukwenda tulicirora muno tondu ko ni kuaga nu ukoragwo by the way no ni tuli gikinya hau supplementary ya andu ina gutina emergency supplementary is supposed to be udonekana but anyway that's another story itirora uguo ndetha 2:32 tuhana mundu wetagwo Charles Munyui mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Bushi watu ginotana. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy iko slow, invoices bado hazijalipwa, ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Nakai moge ne mutare Inoro FM. Nitwabe tuthie moja kwa moja nginya kuria kwa Equity tukoretwo tugikwira uhoro wigie gubanga kana gwibanga
maundu maria maingi tukoragwo namo kana maria matugomagira every now and then ni ati maundu ni maingi maria makirikuo hihi haria urokaga no urokaga nigetha utigirire ati andu aku ni maikara wega o muthenya tutigagirira family citu ni ciikara wega tukaroka mawira-ini tukaroka biashara-ini tukaroka migunda-ini twina kio ati ni tukuhota gukorwo tugikinyaniria matanya maitu iroto citu oro ndumwe na maundu maria twiriragiria no o muthenya tugithiaga na mbere tukoragwo twina mwirigiriro kana kirigiriro gia ati ni tukuhotana no indi ni gukoragwo na maundu maria we utaratanya maundu ta ma mitino ya mwaki mitino ya kiguo uhoro wigie mamiaki na no ithukie ngari citu biashara citu migunda itu na no icungire hathara nene riu ndukamake wina Equity wi muroboie wega wina Equity no hote gukorwo kiamukira motor vehicle insurance kuri ngari ciaku agriculture insurance kuri mugunda waku ona biashara yaku personal accident cover kuri we na aruti yaku awira orodumwe na biashara yaku kumanagia na miaki na mitino enge muthikirire no heo mweke wa gukorwo ukiriha kahora kuria kwa Equity ugietereire ki agikorwo nduthiete kuore nduthie ku oro riu nigetha tukuririkani uria ungihota gukorwo ugiteithika na njira njega muthikiriria twakwira ukaikaraga wifangite nigetha hote gukorwo ugiteithika na njira njega Reke tucoke okuo ringi muthikiriria kuria kwa Equity Bank. Equity Bank ni tukoragwo tukimenya ati kaingi na kaingi mundu ni akoragwo agithirirwo ni besha cia kuriha insurance na nikio twina Equity Insurance Premium Financing. Wina Equity Insurance Financing Premium wewe muroboie wega ni tondu urarugamirirwo motor vehicle insurance, agriculture, biashara, personal accident cover kumanagia na miaki na mitino enge ukariha premium yaku kahora ginya mieri 10. Ndurabatara gukorwo wina security oro yothe ati ya logo buku title deed kana koratero ingi ciothe cerera ruhonge oruothe rwa Equity re gukuhiriirie wamukire Equity Insurance Premium Financing no hote gukorwo wi mwega muthikiriria uririkane tugaga ati Equity Bank Assurance ne rugamirirwo ni Insurance Regulatory Authority. Aritha ithatu itigetie ndagika 23 reke tucokererie twina Charles Munyui tureciugo kana turore kiuria kiria ngukimuritie horo wigie wiciro rathi na mbere kuri andu aria twathurire na ndakuria atiriri andu aya kaingi na kaingi ni mamenyaga wira uria mehokeru taru ndi mubunge wira wakwa ni uriku ni mamenyaga gwiciria matimenyaga na mahitia ti mandu tondu ona ithuĩ tutirĩ twa invest wega na guthomithia andu aitu yes na nĩ njũragia mũno kama kanitha narĩ korwo no mwe kanya makagiaga na matingiaga no akorwo nĩ paralegals kana andũ mena information mangĩra andũ aitũ mawĩra marĩa marutagwo nĩ andũ aya nĩguo wona MCA akĩina kinya akĩinĩra governor nĩ ũrĩa mwendete rĩ ũkamũria atĩrĩ we mũnene rĩ finance bill ya mũthuri nĩ ũroraga athondeka appropriation bill ni aroraga akurehera mundu musha umuvetere niguo appoint ire ni umuroraga kwa negeno gutina gikana kiria kingiri uiguaga atia why is this relationship so costly join the free na tiuhiki you know ni wira utumitwo rute na wiro waruta na tikuga murwe by the way for the record na tikuga ukararie for the sake of ukararia tondu we mwana kana uri ungi incidentally bunge gutiko na mundu wa mungethaniro kana wa mwana uri ungi tondu kumuthia guteithia governor na president kurani bururi na njira gwika maundu maya magwo ni gwikwo guthondeka matho maria magirire kugu andu mangikorwo ni moe mawira maya ri na ni maramenya ura kwagwo ni gwikwo ona ndungikorwa kiundu kiu wiguaga mundu agikwira ati akararia governor ne kumo development kumari ukaigua ru andu ni maigaru no makagugia na ward fund niguo akorwo dedicated kiuria ni riri gutina mutaratara wa mwikiro wa undu integrated development plan zoning na maundu maria mangi na kurania development guthia ate gutikorwo na mitaratara te ona mifango na gutiri undu wago no kuhuthika mbeca cia mwingi gutari na mifango ngauga what is important na kiuria kiria kinene andu aitu korono matiga kuhe MP pressure for example kumwira ndari undu ekaga ndagimakagio ni CDF ona korwo ukiri other motivations tondu na senator ndakoro na CDF
no riu no wonaga atiri senator no ngiuria tha ici andu nimegukwira ina turaigua senate ndirathii uru tondu marona discussion irathii kuo ni marona maundu maria marekeka koguo ni maranyita no MP ri atwikire riu no performire na kuonania maundu maria ekite na CDF wathii kwi woman rep tiga gaf nyamu no etagwo National Government Affirmative Action Fund ari kwira uria areka na tuindo turia aragurira aya na tumaundu turia areka ndungiguo ndungiguo mundu cio gikwira ni arathondeka watho ona kono affirmative related kanda gikwira ni ndagikwira horo wa gikana kiria kingi no aregeire haha atumia na ciana na andu akuru affirmative action groups ugatiri ni tukwenda tukinya handu governor ri atige gutwikaga taru na ndore mena ciama ici nene muno kinya cirathondekwo gutiri mundu ari horo wa governor ona ngeia acha marauga hia bothi unyite governor wa Mombasa urarega kunyita wa nakuri uguo icio roniki na Jeff no nyende ujire we unginyitirwo muici ni ibana ni ya kinya gwaku ri urenda wathika nyitwo ni kia no wa Kiambu no wanyitirwo kana ti Kiambu county ni Kiambu hau ikaraga Dogo no gukena muici ucio wa uguthumburaga neighbor abari athina eherio na kunginyitwo theri even the better gauga ni tukwenda tukinya handu tumenye thirikari ni igire na wiro uri ungirutwo ni thirikari ya county ndurutagwo ni thirikari ya national government acha no mbeca cioirwo iria ciego no kuruta wira ucio na kwandikanirwo inengerwo thirikari yo ingi niguo irute wira no move function kuma national government ithi county kana kuma county ithi national no na yarumirirwo ni mbeca niguo which means thirikari kuma level thivitari kuma level 5 kinya guthii kuria thi itingithondekwo ni mundu ungi ni governor kugo rire we urauga ati angaki agathi guthiri ati asha na andu na maundu maria mangi ona shegi ukege akagia mwaki no waingira thivitari ya county ndiri na dawa ndiri na MRI ndiri na CT scan ndiri na dawa ndagitari maratinda makigomaniro ni kindu kiria kikire na haigagania something that was very heartbreaking yeah maundu macio mothe magikika ri governor arauga ehe ni mbeca iteimete na guku na riria maneyo mbeca matiaragia acha by the mbeca cia kinya ri na ndungitikia ni taro movie retagwo Silence of the Lambs andu makiraga ki reke ciage mundu ndatwiraga on source revenue kagatia nayo irarirwo muhuko ta njugu karanga so we are saying we need to have people maraikara thi makoria ciuria pertinent question nona senators metite governor manage mari orona ati mundu na advisor 40 advisors na moda moy ona do ma advisor on what acha mundu no ugiuria mundu akuga icio tigana magavana matiuragio no icio ni bia cianyu cia thi cia igoti mota iria cia thirikari ya bururi the day andu itume kunyita mamenye level ni igire na wira woyo ndungirutwo no woyo ciana irorura gicagi no ndungicioya ucitware polytechnic uge ni free andu mathomithio plumbing na electricals na nyamu icio ciothe na gwikira icio nyumba mone mawira instantly tondu matirani ndigwika ati ucoke uge nyumba ndira approve nyumba ko ni Kiambu de governor ndira approve agio nyoneti urandika andu igana maimite polytechnic ino yakwa mandikitwo guku maikarago kama nyithanio kama he funding makajiria kakabuni kao gakuyaga kinya tender what is the mutaratara uria wiho wa kugika maundu marari kari na kuhe andu capacity ya gutuika ni makinya handu heon mabatirari genuinely utari na menyonyo ri no te ku mobilize andu niguo mauge we ni weri na gutire mundu ungiri we ni oimire na iguru tukiheo ni Jehova gutire mundu ungi tukaheo ri why can't we be genuine about what we are doing gakiuga mawira ni maingi na andu aitu ni mekwenda githomo kinene muno niguo mundu okahano uri makamenya mundu ti quality njega ya MP ati na nitukwiriirwo ni mayanko itagwo Musafiri pole sana ari na mukawa munene mukuria wagige muno mukuria gacie ngire ciana ciake pole sana urona mundu kwina mathiko ati mundu ni haroka kinya muthenya wa kwenja irima to na enda gite kia bunge na kaingire irima akajia kwenja ati riu cio andu makauga mundu kinya akoragwo na ithui kinya ha mundu mwenji mutongoria mwenyi ni mutongoria mwenyi mukamunekura na agathii kuria agacemania na mura akahurwo mbica na agekate na mundu uri na kiama kiega akaneo kura no honestly ri mundu ucio angiaka perform mahitia ni mau bakue by the way tajira atirira rigu gutukwaragia ha of the camera mundu mamwe mekagwo ri ni andu ri ni makuonania mundu ni mwenyihia katari kunyihia kwa jaro kwa tha icio na mundu ucio harire ari ukire hure hau na cenjie nguo
ukageria kumwetha uga mundu ndoyaga thimu ukarigwa atiriri agikaga maundu macio nundu agiti mundu ucio korwo ni okire amwire poleni sana ni muku na ndirega andu matigathie macakana matigacaka na aria maracaka ona Bible ni irauga but we are saying maundu maya andu mekaga extra ati no muhakari kama maundu macio nigu tondu arenda mu focus na hautu ona hautu uka kugwita wagiki wake ukingi wana hau wana hahage wana hau you know mundu ucio arenda ri ndugecirie beyond kiundu kiu mundu ucio Jeff ni muhoreri muno Jeffrey ona akiaria moigwa atongerera ni uri araria wega the question is fundamentally mundu aroka kwika atia aramwira ni atia kurathie akorwo ni governor aramwira atia for example nini personally niko na problem na no horwa tucui turia tuheana ukiambu na tukurwe na ndiugaga tukure tutikaheanwo no njugaga atiriri your excellency akono nda kuheana ngurwe ri kagatwikira ri nyita tumiga na rimwe maregister as a legal entity manengere ngurwe 200 kana 100 na gutwike kwa wajikuri kwa nyina wa shikuri niku mathondekero pigsty kana kiaga kia ngurwe thiu hari na andu aria matite kugweta hato no matirihite mendagi indo cia ngurwe na sausage na ndui mamonitage ku na extension officers ya kumagoka ni uri menya ngurwe ndaheanite 200 riu ni kinyite 500 na ni ciendeirio uria kwendagio 100 na tumia ni mathondekete mbeca cigana na kiama kiao ni gikurire itathuri handu hangi tiga kunengera mundu umwe kamwe tukona agekirite kiande kanyamu kugathi gutwika nyama ndego karia kanyamu ni karirio riu yo ni empowerment ya thaa cigana ni irio cia hindi yo I'm saying this with a lot of respect to wira witu ni ku guide give I have no problem with economic empowerment ni empowerment but can it be consistent no do verify ona we uri onaga atiriri no hote otoria fara ya aramira gweno ni njaga neno ni rathukire tengi yakirwo hara haitu ni kwenderwo muno rwaka kuma slaughter yakirwo ni World Bank Kenya Urban Support Program igathie hara rui contractors ya gono gutwira fara rathukire na ihenya uguo niki no ndungijira wanengera mundu gakurwe ukamurumirira ku ona niwe ikaraga ku accountability ona hatire na ndiauga uru na tuguthie na thayo tutige haro tondu githurano gitikire hakui bottom line can you do maundu mararika akoni jiwa heana rene kaituke ni ciheano na mutaratara atumia ni 200 ni marokaga ugamenyekana nyina wangani no ugaciheirio rucio uno ugacika ru muthenya uyu ungi ndagitari netwo ni ngania record ni ire igwo wega andu acio megukurona ndungimamenya but gaka kamwe my brother atingihota ku ona ningi neo gakwa nyone gatiradeithia ona ndigwiciona ni gakiraga haria munene gatigukija gwiciaga ko chops that's those na tina and I'm saying this is a lot of respect tondu gutiri mundu ucoka agatwira ati gaka kagejoro igaka kage gakona gakinorire ona urengi kana atiriri to getha ingigetha hau mene na kera maneo utugure ndibaikio mundu ithano ithatu kana ithatu who said it doesn't happen ni thie kana mwendia agacoka ona tuo na ndiauga niguo guthia but we are saying can we do things cirarika na irateithia andu genuinely kinya onawe 2-3 years later no ukeuge andu acio raigua ru manenehete fiu mendagia indo cia beef cia ngurwe na cia nguku na matumbe na kiri this is the empowerment we did 2-3 years ago nä thaa ithatu ĩtigaritie ndagĩka 12 na no gũkũririkania ciĩgiĩ Wigo itanagũthomera marĩa tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina ikĩhanda wega thaa ithatu. Hihi wĩhokeirwo andũ arĩa wendete, hihi no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwaraga ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega, thũrime na nĩ njĩhokeku yokui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba. Wigo, let's go. Ikĩhanda thaa ithatu cia rũcinĩ, maya nĩ mũtũharĩrĩirio na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Family ya mũndũme ũrĩa ũroragirwo mwena wa Thome Kasarani kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Indo cia mamirioni ma mbeca kwanangwo nĩ mwaki mũnene taũni-inĩ ya Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Na onjoria mwena wa Kajiado kũheo marũa ma Google ma biashara nĩ maabitha a Kanjũ. Macindano mangĩ maingĩ nĩ wona ciahanda wega thaa ithatũ rũcinĩ na mũhĩa wa Maina timu itũ ya mohoro.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩ ũkoretwo wagĩte mbeca cia kũrĩha insurance cover yaku, na hihi nĩ mbeca wagĩte ndũngĩtwarithia ngari ũtarĩ na insurance, wona mũthigari nĩ ũkwambĩrĩria kũinaina, ona ningĩ nĩ ũraiga andũ arĩa marahũthĩra barabara hatĩka-inĩ. Rĩu motor vehicle insurance no hote gũkorwo kĩheo kumanagia na mitino, gũthũkangio, mwaki, woici na maũndũ mangĩ ta macio, ona kũrĩ handũ arĩa magurara ũru thĩinĩ wa mutino. No rĩu wĩna Equity Insurance Premium Financing wĩ mũrũmbũiye wega. Lipa the premium pole pole kwa kahinda ka mĩeri 10 na ndũrabatara gũkorwo wĩna security. Ũrĩmi naguo tugaga nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri witũ wa Kenya, kana ũrĩmaga mbembe, mboco, waru, mboga na matunda, oro ũndũ ũmwe na kũrĩithia ng'ombe, mbũri na indo ingĩ ta icio, oro na ngũkũ. Equity nĩ kũrũmbũĩtie na ĩkagitĩra indo ciaku iria ũhandĩte, ona ng'ombe ciaku na mbũri ciaku iria ũkoragwo ũkĩrĩithia. Nĩtũmenyaga rĩmwe maũndũ nĩ maritũhaga, no wĩna Equity Insurance Premium Financing wĩ mũrũmbũiye, amũkĩra 100% ũcoke ũrĩhage mdogo mdogo. Cerera Equity branch ĩrĩa gũkuhĩrĩirie, na Equity Bank Assurance nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Insurance Regulatory Authority. Harĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 8. Atĩ Munyui, yes, ũhoro wĩgiĩ harĩ kĩũria ndĩrendaga gũkũria, yes, ũhoro wĩgiĩ gĩthurano, tondũ hena maũndũ merĩ ũguo ũgire pertinent issues. Yes. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo census. Nĩ kũririkana mũtaratara ũcio nĩ wakoretwo ũgĩtetio mũno. Yes. Number 2 nĩ ũhoro wĩgiĩ boundaries. Yes. Hihi katokwa twagũgeka gĩthurano, tondũ nĩ kũririkana hĩndĩ ya Maraga augire maũndũ ma process ya gĩthurano. Hihi mũndũ atanie kana ta gĩkenyi kana mũndũ ũngĩ mangĩguthũka igoti-inĩ mauge na gĩthurano gĩkĩ gĩakwo 27 gĩtiarũmĩrĩire mũtaratara wa ithurano. Wa mbere horo wĩgiĩ mĩhaka. Number 2, register ratũmĩrwo thaa ici, tondũ njiguaga census nĩ koragwo ĩgĩkĩ-influence maũndũ megiĩ voter registration. Gwĩcia census ĩkorwo drama na tondũ kũhingũrĩra mũtaratara wa registration of voters nĩ andũ mageragia kuga nĩ kwao nĩ ingĩ gũkĩra ũguo meragwo. Essentially gwĩcia makiuga ona kũngĩ tuĩka registered voters nĩ maingĩ gũkĩra andũ arĩa me census nĩ mũtikamake. He andũ matigĩtwo nja, which is ridiculous. Ndigwĩciria that will be an issue. My biggest issue nĩ nyamũ ĩtagwo delimitation. Kana ũhoro ũcio wa mĩhaka. Turirikane IBC number 1 ndĩngĩongerera kana inyihie constituencies. Ciagwo nĩ gũikara ciĩ 290. Ũrĩa ngĩka no yongerere na inyihie wards. Na korado itu no mamenye ma MPs aitũ mapush tuongererwo wards, tondũ ward ũrĩa yongerereka nĩ gũkorwo na share ĩkoragwo ya NGCDF ĩthiaga kũringana na the number of wards. Koguo the more you have the merrier. Neo IBC no eke periodically no ĩcenjie numbers. Number 2, ũhoro wa constituencies rĩ, IBC nĩyo ĩthondekaga mĩhaka kana ĩgacenjia mĩhaka na marĩtwa ma constituencies. What that means, to ndĩngĩ affect boundary ya ward rĩ, nĩ kuga IBC no yũke Kiambu yonehega constituency kamwe gatakinyĩtie population quota kana kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire, yuge nĩ gĩgũthira. Gũthira gwa constituency kaninagwo na kweheria sublocation. Sublocation nĩyo the smallest unit ya delimitation. Wakehererio ga sublocation gaka gagĩtwarwo neighboring constituency gaka kangĩ ũguo ũgatuĩka rĩu constituency imwe nĩ yehera. No tondũ ciuma 290 no mũhaka ĩyo yehera ĩtwarwo Nairobi kana kũndũ kũrĩa kũngĩ kwĩna andũ.
na kurutwo kamwe mono guthondekwo constituency ingi na igitũre gwitwo. Now thina uria munene tukona guo Jeff ni ati number 1 gutire watho wa guthondeka sublocation na no igwo nio the smallest unit ya delimitation. Mwaka wa constituency nducoragwo thi ati ucore haha ugi ati kugerera haha urenge nyumba yaku na gatagati uthi ugereire mbembe-ini muhaka ni sublocation. Koguo mugikorwo mutiri na control ya sublocation irathondekwo ati urakora sublocation ni mwena andu 100,000 ri iria ingi na 10,000 ri iria ingi na kiri kungituika ni ya move na umwe no ni ya shift kinya population ira thini ya sub ni tukugirirwo andu aitu bunge itu ma push uhoro ucio wa guthondeka sublocation utige gutigirwo president ati okiraga ka decide ko ni kwagĩa na sublocation. Number 2 ni ugwite dispute cia mihaka ya county. Gutiko na watho clear we Senate na let me juge no yagari mwakugaga you plead ignorance dio watho kinyete haucio wa mihaka ya counties. County Boundaries Act. It's a bill in wa Senate. Ni thondekwo tukamenya longitude na latitude na maundu maria twathomaga thukuru maingi muno ati county ino egereire hang'rere na ti ati ni kwaririria tondu koraga hena sublocation na dispute riu ndiramenya kana e county ino kana e county iri ingi ingitaro e county iri ingi na ringi ago no county ino ri na no igwa sublocation no the smallest unit ya delimitation ri uri koraga korwo e kwanyu constituency yanyu ni ngiigirana mutaratara uria wagirire. Gauga andu matigakuwe no huthu IBC kuga no inina constituencies. Na itiguthira ati ciage gukorwo kundu kungi iguthira kwa Nyunyiri yongererwo Nairobi kana Kiambu. Na nikio watho amendment ya bunge ya amendment ya constitution ya kuga to protect 27 constituencies iria ciatheretenetwo ni guthirari second review eno ne jerere by the way ona ni extension ikiritwo niguo igoro mutaratara-ini tondu yago ndigakirie miaka 12 like to protect constituency icio tondu andu ni macimenyerete. Having said that, andu matigeciria ABC ni rogerera constituencies. Mutaratara uria twari naguo BBI no guongereire constituencies. Tondu no uthire na njira ya amend the constitution. ABC delimitation ndire handu yuka amend constitution ati ongerere kana nyihie constituencies. But can we protect the 27? Na umenye ni kuongerereka tondu ciari 27 iri itakinyitie gikiro ni undu wa population census ya 2009. Turahuthira population census ya 2019 irerekirwo ugu hari constituency ingi bado tondu population ni ongererekete itarakinyia threshold ya population quota. Gakiuga those are the things we need to concern ourselves with. Na mutaratara wa no abikago no card kwa delimitation yago no gukorwo hana ati IBC should have made it public by now. Na ndituhithagirwo muno. Dio kana ni uyo na nikurahitukire mutaratara wa kuhitukia mugaira wa mbeca for the next 5 years ya county nitorahitukire githagathaga-ini giki small counties irongererwo kanya mwaga equalization muri oro guku no tukiranaga no reka atana no rathie naku na ni no ragirwo kumaku. I think we need to focus na mutaratara ucio lirikana wa very contentious rita ria mwisho. Hida kwari na andu maigaga marenda win-win age makaga marenda ngaki. Ritari no rathi horerete. Sometimes I don't ni no nyende kuigurirwo mundu okeme wite andu a senators ha matwire atiri kurathi atia because they are mutaratara ucio koragwo we wao ni uri githio concurrence National Assembly but generally ni wao matwire tondu mutaratara ugutugaira mbeca cia county miaka 5 ri uratuhutia atia muno county iri tukonie tumenya atiri are we safe in terms of mbeca iria turaheo tondu andu aria na kuria rugongo north eastern na kuria kungi metanaga utuko na magacira ithu tuli guku twika menyonyo tukirwaga ugakoraga ni marafivwo ni maundu kinyoka igwa population ndigokire handu reke tutare migunda igana atia na kilometers ni cigana atia. So there are so many things bro we need to look at na mathani atuteithie no to focus good na radio no negenagia. Thank you. Riuri kia mwisho ri ugithie tathi ugicuranagia atiriri mundu agathurwo na kiama kia UDA no akiro UDA akanegenaga agathama gathi kiama kingi kia DCP haya mundu agathurwo na Jubilee ari thirikari-ini agathondeka kiama kingi uhoro wa loyalty ya party tondu tari kuria nyonaga korone Republican mundu ni Republican
akorwo ni Democrats ni Democrats, akorwo ni Conservative, akorwo ni Labour Party, ni uguo thina witu we wonaga tari uriko tugicoka hindi wengi thina witu to ni jo ni fuataga mubira ri. Yes. Season itu ithira hingo ciothe yathira player ni kwanjia mendagia kwendio na kugurwo na gwika atia koguo no uniform agacenjagia riu gugatigwo kirwo contract ndirarikite mugatengera magoti-ini. But I think andu aitu horo aciama andu aitu matikome committed. It's about convenience kira kigigutwara bunge tha icio kana kiria kigiguhe kiria urenda ko ni nomination special seats. Beyond that digwisi andu makomero yo kwi anything na nikiona mundu munene wake amangiuma gukwa thimu no ngado ciothe meguthie ku na moiga na gutakirikia makingikia korokia na korokia hana to uguo. That is the bottom line. Thank you. Thank you bro. Charles Munyui. Asante. Tumwitaga governance consultant nitwagicokia gatho. Thaitha tucia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ne muhe wa maina mathaa kwa Inoro FM tukaririkanio ne mathaa uramenyithio ne Inoro FM twihaha niguo tukomenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro Oroshine. Family ya Mũndũrũme ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya kũhũrwo njirogi kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Thome mwena wa Kasarani rehinyĩrĩrie kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Indo cia mamirioni ma mbeca kwanangwo nĩ mwaki mũnene taũni-inĩ ya Kĩrũgũ ya kũrĩa Kĩrĩnyaga na onjoria mwena wa Kajiado gutetia kĩrĩa maraiga nĩ gũkorwo makĩheo marũa ma ngungo ma biacara nĩ maabithaa a Kanjũ. Juzi kule Nairobi kulikuwa na mambo ambayo tunaona ikiendelea namna hiyo basi itachafua amani katika nchi yetu na itaharibu ile amani ambayo Kristo anataka sisi tuwe nayo. Sasa hii tumefika utezima moto yokete, bado moto inaenda na hata hakuna kitu watu wameshow off. Sasa watu wako tu huku tunasaidia venye tutaweza. For the last 3 months atuwaleto dikete neiti na tutikedika not anymore. No mwakatwaranĩrie twĩrane harĩa tũragwa ikinya. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugina ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Maabithaa borithi kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ marathuthuria ngero ĩrĩa mũhũri biacara ũmwe wa mĩaka 24 aroragirwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ mũndũrũme ũngĩ ũrerĩkana nĩ mũratawe Joel Austin wa Maina. Arahũrirwo rithathi ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira itũũra-inĩ rĩa Thome nĩ mwĩkũĩrwo kũrĩkanĩte ta Peter Lagat. Na andũ a nyũmba ya Austin nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo rĩrĩ borithi maraire makĩhũnga mahũri mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩrũgamio mbaũ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Sam Njuguna nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mtoto wangu ameenda hivyo. Nĩ famĩlĩ ya Joel Austin Maina mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 24 na ũrĩa ũrakuire ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa ira thutha wa kũrathwo nĩ mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta Peter Lagat itũũra-inĩ rĩa Thome Kasarani gũkũ Nairobi. Kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtuĩria mwena wa Kasarani Alois Mboya augĩte Lagat ahithũrĩtie arahũrire Maina rithathi kĩmahĩtia thutha wa gũcongoirana rithathi ĩrĩa ĩraingĩrĩire mwena wa ũmotho wa mũtwe na kumĩrĩra mwena wa ũrĩo. I know he won't wake, but I just want that justice for him. He doesn't have to die. A 24-year boy, surely, who had a future. We just need, as a family, just need justice. I'm the uncle. It feels Caroline na Serian nyina wa Maina ahenjekete ngoro akiuga mũriũ ararĩ mũndũ mwĩhorereri ũtarakoragwo arĩ na ũru na mũndũ. I can't say my exact time because I can remember the last time I talked to him it was 11:30
So alikuwa ananiambia anamaliza delivery akuje nyumbani. Ikifika around 1:30 nikampigia simu haikushikwa. Till now inalia that but there's no one who is picking my son's call. He was shot at that place first. He was shot, he was delivering those liquors. Riu family no ikienda kihoto kia mwendwa gukoro githingatithio. He didn't like even fighting and such. He was very calm, very calm. Even in the house at times we could serve dinner and we forget about him because he's so quiet. At times he's in the bedroom. He's a young man who would never hurt a fly, but he has to die in a bullet. For what reason? Lagata higiritwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere na gũtabanio kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango. They have a suspect in custody coming from the incident that occurred, which was a shooting of a young man, 24 years. The owner of the premises he wanted to do it formally, and he said that he wanted an order that allows him to share that CCTV formally with the police, and the police have informed us that they are actually in the process of obtaining a court order to go and serve him with the same. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Indo cia mamirioni ma mbeca nĩ cianangĩkire thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria nyũmba cia biacara kũrĩa taũni-inĩ ya Kĩrũgũya gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga gatagatĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Aikari maraiga hamwe na biacara iria igũmĩirwo nĩ nĩnĩmbĩ icio nĩ nduka ĩmwe nene ya wendia oro hamwe na biacara iria irigainie, na nĩ ũhoro ũcũngĩrĩire mũingĩ wa mwena ũcio gwakanwo nĩ matũkũya kuona ngari ya thima mwaki ya Kĩrĩnyaga ndĩneyumĩria na macũngĩrĩirwo kũhoya ũteithio kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ hamwe na Embu. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Nĩ mwaki mũnene morora kũrũrwo gĩtũmũka taũni ĩno ya Kĩrũgũya gwaĩ mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ na gũcina biathara cia mamirioni ma mbeca. Vamwe na biathara irakorwo ikĩobanĩrio nĩ nĩmbĩ cia mwaki nĩ nduka ĩmwe ya Rusero na ĩreriganĩtie na thoko ya taũni ya Kĩrũgũya. Mbere ya nduka ici gũkorwo ikĩobanĩrio nĩ mwaki kũrĩa mũingĩ ũraĩ nĩ ibindĩrĩtwo gũkorwo ũkĩvoria mwaki ũyũ kuona thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kwa ivinda rĩrĩ ĩtirĩ na ngari ya thima mwaki. Ndogo iruma huko tauni hapo kwa supermarket fulani inaitwa Clean Shelf, lakini sasa iko hapo next kwa duka ya wholesale kunaitwa kwa Munene, ndio imechomeka na sasa vitu zimechomeka huko sasa, na moto inapanda huko juu, na hata saa hii tumefika zima moto yokete, bado moto inaenda na hata hakuna kitu watu wameshow off. Sasa watu wako tu huku, tunasaidia venye tutaweza. Ngari cia thima mwaki ikorwo ikiuma thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ hamwe na kaunti ya Embu. Ũndũ ũrĩa ũkorwo ũkĩmenererio na njĩra nene nĩ MC wa wandi ĩno ya Kĩrũgũya nĩwe Eric Mũcina, o hamwe na MC wa Mũtira nĩwe David Kinyua wa Wangũi. Mareta exhauster ĩrĩa ĩroka kũruta sewage na makinya makorwo na nginyo na maĩ twaboco kũbũrĩra ngari ya Karatina ya kũrĩa Nyĩrĩ kaunti kũrĩa kwĩ makasini maitũ na makasini maitũ ma Embu. Ngari ya Kĩrĩnyaga twĩrio nĩ thũku na thũkĩtie cuma ya ngiri 200 ngianga 300. Ngirivotire Noro FM kuma taũni ĩno ya Kĩrũgũya kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tukiuma Kĩrĩnyaga tuthiĩ kũrĩa kabi-inĩ na ahũri biacara mwena wa Kajiado nĩ matetetie thirikari ya Governor Joseph Ole Lenku igũrũ rĩa kĩrĩa maraiga nĩ gũkorwo magĩkungĩrio wara makĩgatithio marũa ma biacara. Moigĩte amwe yao makoretwo makĩheo marũa ma Google na maracoka kũnyitwo nĩ thigari cia kanjũ o iria ikoragwo ikĩmarĩhia mbeca icio iria marĩhaga baribari. Marendekithia rĩu kũgĩa na mũtaratara mwagĩrĩru ũrĩa marĩrĩhaga mbeca na njĩra ya thimũ nĩguo kũhukia ciĩko cia ungumania tũrĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Ahũri biacara kuma mĩena ĩtiganĩte ya Kĩmuka na Kĩbiko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro matetetio nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũkungĩrio wara nĩ thigari cia kanjũ hoka nĩ kũgata marũa ma biacara rungu rwa thirikari ya kaunti. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao maugĩte makoretwo makĩheo marũa matakinyanĩire ikĩro matekũmenya na angĩ gũkungĩrio wara nĩ maobitha kanjũ na kwĩrwo marĩhe mbeca thimũ-inĩ cia maobitha aya na macũngĩrĩra ikanyua maĩ. Moka gũkũ maroka kũnyita tu andũ na nĩ manengerete kinya license moka
mtu mukero ati ici license ni fake ko yuri atiriri mukuruta wira ati na no acio no moroka botunyita na no matuhe license icio riu turori atiriri kanjwe na muka kurehia marwa guku katari o makoro kuria office riu hena kizungu mkutu tutiramenya tondu twagata marwa guku macoka magoka bagatira tutire na marwa na manyita andu guku mathia makamarekeria githiria Moritie thirikari ya kaunti kuingirira kuona aingi makoretwo magithie hathara amu maraumania na kuriha weru rugo ndirakiuragia kihoto gigikorwo gukia mwana ici tondu ni ndiui tondu ndirathire ndiragatithio mangi na matinenda kinya tuikare thi na kinya acio matureheire mari hau no ucio munene wao ni aregire kinya gutuikaria thi twaranirie na nigetha amenye ukorwo ukinyite na hari uri urathi na mbere ndendire kumenya riu ngiona twarora hau tukona tamakoragwo mekimwe othe riu magituharasi kinya twambirie kugata mangi ni kumana na uguo moritie thirikari ya kaunti kwarira mitaratara mirumu ya marihi maya na njira ya kuhuthira mitambo ya kiriu niguo kugitira maundu ta maya kuhanika tu no twende muno marwa tukigata marwa tukageta na online thirikari ya Kajiado tondu tukoneka basi he na gutembeza nyingi ciikuo cia thirikari irora tungigao mitambo ya digital mundu akariha haria ngiribotera Inoro FM kuma Kajiado ya ithwiro getwo Wacuka wa Kiari Inoro Shesheni hakuhe nawe turi ku mwena wa kabine muingi hamwe na atongoria ikiro ciothe ku Kajiado ni mathiete na mbere kuhinyiriria kihoto kia murutani na mwandiki wa ndeto nenda-ini Albert Ojwang igitigirirwo ni giakinyanira maraiganiki hakuona aria mararurunganaga guku mucii munene wa Nairobi magikomithia njuragano yake maracokire gutharikirwo ni batoni cia nyanake irerikana irarugamirirwo kibeca ni ateti marendekithia atongoria haria macukeirwo mahitia macio makorwo akiherithio kuringana na watho. Albert Ojwang aoragirwo utuku wa kuroka gukia tariki 8 mweri-ini uturi wa gatandatu thutha wa guikio ngono na guthamio kuma kwa mwena wa Homa Bay na gutoro ceceni-ini ya borithi ya Central guku mucii munene kuria acukagirwo mahitia ma guthukia ritwa ria munini wa munene wa borithi niwe Eliud Lagat. We want to condemn what happened the other day. Na huyo polisi aliwa hawa watoto wetu. Tunaomba tafadhali ya IPOA do your investigation. Na huyo jamaa ikifika kesho tumuone koti. Why am I saying this? Kwa sababu hawa ni watoto wetu. Tusipowaangalia nani atafanya hii maendeleo tunafanya hapa saa hizi? Na tusipokemea mambo inaendelea kwa nchi yetu, mambo itaendelea kuwa mbaya. Hii si ile nchi tulipiganiwa na Maumau, hii si ile nchi tulipiganiwa second liberation. Kweli ametuma vijana na marungu kupigana na vijana ambao wameenda maandamano. Kuna watu walizungumza wakasema when a Jew was killed hakuna mtu aliongea. Si ni kweli? Wakaendea mtu mwingine wakamuua, hakuna mtu aliongea. Siku mtoto wako atapigwa ndio wewe utaanza kufanya nini? Haitafika hapo kwa mtoto wako. Wacha tumalize na Ojwang ndiye atakuwa wa mwisho kumaliziwa vile walimfanyia. Na sasa tumejua kwamba polisi tu akiwa ndani ya police station anaweza kuuli, na kama ameuliwa si lazima kuna mtu alimuua. Mpaka tujue ilifika hapo namna gani. Tuthie Murang'a na bunge atumia kuria Murang'a ni mateteire thirikari ya Mugathe William Ruto makienda muingi wa kirima-ini uhorerie marakara matongoretio ni Betimaina mubunge mutumia Sabina Wanjiru Wachege oro hamwe na murune wa kuria Maragwa niwe Miri Waithira wa Maua ningi ni mateteire mubango wa kuhuraga njeki ikundi cia muingi matura-ini mihang'o ire ikoretwo igitongorio ni maabitha nene ya thirikari na aria maracanga hakuhi ciringi mirioni 100 o kiumia. Indi mubango ucio ni ukoretwo ukirutwo mahitia ni atongoria mwaho wa mung'ethaniro aria maraiga ikaria gikuyu-ini matirabatara kuheo irio cia nda. Indi merigiriire uthii wa na mbere ta uria meragirwo hindi ya kambeini. Joseph Wachira ari na riboti ino. Mubunge mutumia Betimaina agitongoria bunge Miri wa Maua wa guku Maragwa na Sabina Chege wa kwamurwo gutetera thirikari. Acokega thirikari ni tondu nioi hitho wa maendeleo ni gukorwo thirikari ninyo muratwira tume andu angi mamathe kiria mathina ni mariko tuthie ofisi cia thirikari nikio twikwo handu-ini hanyu nigetha turehe solution nigetha Maragwa yathie na mbere Murang'a ni thiete na mbere. Inyo mugira atia gwitu Neuri, aria marenda tuthie tume nja wa thirikari he kindu maraturehera koguo ni kwenda kuba muikare na uthi kimwe kahinda-ini gaka ni ihinda ria gwira tiria siasa no no ni murarakarite na
Runi mugigwa tutiraniria na beti. Mutikimenya haro itu na beti kure wimire. Na mugigirira rushimune tukiaraniria. Mota gutikwa ugatagate. Beti kwendo itu. Nigogona-inĩ rĩa kũneana ceki cia GAF kũrĩ ikundi mwena ũcio kũrĩa mateteire indo iria makoretwo makĩheana ta mĩatũ, matangi, mĩrĩngĩti, mĩtu na irio nyũmũ, makiuga ĩno no njoherera ya ũtana makoretwo magĩtugana nayo amu kĩgĩna kĩa GAF kĩheanaga tu ceki cia gwĩkũria kũrĩ ikundi. Wale watu wanasema mbosho mkono juu, wale watu wanasema mchele na mbosho mkono juu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Ngĩnda Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ja bũrũri rĩu na thirikari ya Amerika ĩroiganĩre cũranie kũingĩrĩra mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran na Israeli. President Donald Trump no heanĩte ũhoro ũcio akiuga gũkinyanĩria itua rĩu ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo mwaria wa thingira wa iregi wa White House oigĩte Trump araiga kũrĩ na mweke wa kũgĩa na mĩario ya wĩiguithanio na nĩkĩo ambĩte kũrũgamia itua rĩake. Na thirikari ya Iran kũhetũkĩra kũrĩ mũnini wa minista wa maũndũ ma nja bũrũri ĩroiga gũgũkorwo kũrĩ ũgwati mũnene kũngĩkinyanĩra Amerika nĩ kwĩyumĩria na kũnyita mbaru mwaho kana thirikari ya Israeli bara-inĩ ĩyo. Regarding the ongoing situation in Iran, I know there has been a lot of speculation amongst all of you in the media regarding the president's decision-making and whether or not the United States will be directly involved. In light of that news, I have a message directly from the president, and I quote, "Based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, I will make my decision whether or not to go within the next 2 weeks." That's a quote directly from the president for all of you today. And is he seeing any signs of progress? He obviously is holding out hope for negotiations, but is he seeing any inklings of progress that give him that hope that talks are still possible? Well, that's why he said in the statement that I just read for all of you, based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, he will make that decision within the next 2 weeks. Riboti yetu hingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ matemono na ciehanda thaa inya rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo nĩ indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo nĩ indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Thaa ithatũ hetũkĩtie ndagĩka 18 gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe o tũthiĩte na mbere na gũkwarĩria ũmũthĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mtuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Twambĩrĩrie na ndeto njega kũrĩa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF kĩrĩkĩtie gũcagũra kĩharo gĩa Kasarani mũciĩ-inĩ wa Nairobi ta kĩharo kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩharĩrĩria final cia African Nations Championships CHAN mwaka ũyũ. Final ĩno rĩu ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani tarĩki 30 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. No mbĩtĩka cia kũhingũra ngucanio ici cikahũrĩrwo cabi kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam Tanzania tarĩki 2 mweri-inĩ o ũcio wa kanana.
Bũrũri wa Uganda ũhetwo kanya ga gũkaharĩrĩria ngucanio cia gwethana namba 3 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN mwaka ũyũ. Mbĩtĩka ici ciarĩ cithakwo mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, no CAF ĩgĩcitĩria na gũcitwara mweri-inĩ wa kanana nĩgetha kũhe mweke mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania kwĩharĩrĩria wega. Nao athaki a mũbira wa magũrũ mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marutĩte mahĩtia thirikari ya kaunti ĩno hamwe na thirikari nene nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwambĩka mũbango wa gwaka thoko thĩinĩ wa kĩharo kĩrĩa mathakagĩra. Athaki aya maugĩte rĩu matigĩtwo matarĩ na kĩharo gĩa gũthakĩra, ta ũrĩa Patrice Simbili aratarĩria. Athaki aya a irabu cia mũbira wa magũrũ soka kana football mũciĩ-inĩ wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte atĩ ona thengia wa gũkorwo merutĩire na kinyi kuona atĩ nĩ marakũria taranda ĩno ya mũbira wa magũrũ, rĩu nĩ maunĩtwo magũrũ kũrĩa rĩu nginya meruta matireka kũrũmĩrĩra kĩharo kĩrĩa mahũthagĩra gwakwo thoko, kũrĩa rĩu morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmethera handũ hangĩ ha gũthakagĩra. Rĩtwa njĩtagwo David Mũnene Mũhoho, na niĩ ndĩna changamoto ĩrĩa ndĩreyũria nĩkĩ gĩatũmire kĩharo kĩrĩa tũtũrĩte tũthakĩte over 50 years gũkũ Ndaragwa gĩa gũkũ Ndaragwa stadium. For now tũtirĩ na playground. Tuonire thirikari yakĩra na ĩranjia gwaka thoko na hatirĩ handũ ha mũyuthi ũyũ ũreri kana aronio harĩa gũthiĩ gũthaka. Rĩu hau no twĩna ũũ na tũkaigua twĩna ruo rũnene mũno nĩ gũkorwo tũtirĩ na kĩharo. Njĩtagwo Charles Kamau, kĩũria thirikari no itũrĩ ona ĩgĩaka iharo citũ thoko okorwo matigũkĩingĩrĩra nĩrĩo tũkĩrĩkinya mbombo no tũkinyũkie ikinya na gũthiĩ na mbere na kwĩyethera wagĩrĩru. Marari ihinda rĩrĩ thĩna wa wagũ wa iharo cia gũthakĩra kaunti-inĩ ya Nyandarua ndũgũthiraga watĩra, kũrĩa kaingĩ athaki aingĩ a mĩthako mwanya mwanya mathiĩte na mbere gũkombora iharo cia mathukuru kana polytechnics nĩgetha gũkorwo magĩthiĩ na mbere gwaka mũbira mathako kuma mũciĩ-inĩ wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩta coaches Patrice Simbili. Na mũthia tukimurika maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia gwetha kĩrabu njorua thĩinĩ wa thĩ cia FIFA Club World Cup. Kĩrabu kĩa Juventus kĩrandĩkithirie ũhotani mũnene wa bao 5-0 magĩthaka na kĩrabu kĩa Al Ain. Nakĩo Palmeiras kĩa bũrũri wa Brazil kĩrathigitha Al Ahly kĩa Misiri na bao 2-0. Gũkũ nakĩo kĩrabu kĩa FC Salzburg gĩkĩhahama kĩrabu kĩa Pachuca na bao 2-1 thĩinĩ wa mbĩtĩka iria cirathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Amerika. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Utamerithĩtie ĩ ndatigaga kũhanda ĩ
mwanake oyu ire oranyua mucuba uririkane muciari ni aguciarire iguo ndukananyitwo iwe ni kiru athi gutwarithia ngari na ndereba ithatu ino ni thigara iri kanua ina ri kiongo uyu ni muhiki uri haha ina ri kiongo okana ngimukira-ini na ri kiongo arigoka ikiguthana mugagithira kiu ni kirumi gia ciari gitangigirika Ngai baba uteithie ndicu uteithie cucu agakunga cucu wagakunga ira wake ni munene nie ngamuriha ki wagaithuma maurire thanie no maigue mari okuria mari wagaithuma ena matu na matigua wagaithuma ena maitho na mationa wagaithuma andu itu mari guthira na kirumi kiore muoyo gikirite kiore irima Ngai baba uteithie ndicu uteithie cucu agakunga cucu wagakunga iyo waku ni munene nie ngakuriha naki wagaithuma maurire thanie no maigue mari okuria mari wagaithuma ena matu na matigua wagaithuma ena maitho na mationa wagaithuma andu itu mari guthira na kirumi kiore muoyo gikirite kiore irima Ngai baba uteithie ndicu uteithie cucu agakunga cucu wagakunga thira waku ni munene nie ngakuriha naki giakwa kia mbere kiari kia magegania ngiuria murata wakwa kana no tugaturania irona tari iroto kenjeta maendia ngona Nairobi yothe tari moko-ini makwa wendwa wakwa mama kamucimbu uria no tukonana mwaka ungi tigworo wagakuonana thina no tukonana iguru indiria tuonanite uthio waku ukakenga ngoro yakwa igakena twatigana ngagirika waindaire ngirota muthondekete uhiki mukahikania njuma undige hana kiuria wendwa wakwa mama kamucimbu uria no tukonana mwaka ungi tigworo wagakuonana thina no tukonana iguru wendwa tigwona wega reke thie Amerika thingathomere wira wa kuraga ngita athie miaka mugwanja geria kunjeterera undu magire mbica nyonage ta twinawe mwendwa wakwa mama kamucimbu uria no tukonana mwaka ungi tigworo wagakuonana thina no tukonana iguru eria gutuma mbica nyonage
ta twina werura ya ti Nairobi ate njukage minitamu Ijui ndagotiga mwendwa kuhinja muno giciria ngicoka Kenya ngoka ndina muthungu mwendwa wakwa mama kamucimbu uria no tukona na mwaka ungi tigworo twagakuona na thina no tukona na iguru Nguhoya Ngai mwendwa unjeterere ona wahana ta cucu ndoka tuhikithanio Njui we munyendi nĩ andũ aingĩ maturagwo mũno ũrĩa twĩtanĩte tũtegwĩtana mĩrura wendwa wakwa mama kamucimbu ũria no tũkona na mwaka ũngĩ tigworo Agakuona na thina no tukona na iguru Endo andu nyumagarie ndigatigwo ni ndege na gutire matatu engekinya Amerika Esafisia thingiro twarire mangi witu no mwiri anjeterere ndakahike ndi thabari Mwendwa wakwa mama kamucimbu uria no tukona na mwaka ungi tigworo twagakuona na thina no tukona na iguru Wendwa andu njumagarie ndigatigwo ni ndege na gutire matatu engekinya Amerika Esafisia thingiro twarire mangi witu no mwiri anjeterere ndakahike ndi thabari mwendwa wakwa mama kamucimbu uria no tukona na mwaka ungi tigworo twagakuona na thina no tukona na iguru Mwaniki wa ndarama gaithike muno ari kuria gwitagwo mwena wa kone Nyeri no akoragwo kuria mwena wa Meru rubo rutagwo Kamucibo rukinyira mundu witagwo uyu ni MC mwirore wa Komothaini wa kwitetie rubo ruru na bare othe aigie gaithike sana ari muthuri witagwo ari muthuri munata wako witagwo Kamawara Faxad ithe wa Damaris andu othe magaithike mwena ucio ni thaa 3:33 na mumatha kwa Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro mushi watu ginotana Nĩ tabarĩra ya ahadi ya bima na CIC Insurance. Ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ ithuĩ gũkũ kwa ahadi ya bima ĩrĩa gũthomithagia maũndũ megiĩ mwĩgitio kuma gwa CIC Insurance Group ũgakĩhorera ngoro na meciria. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Ngũnjiri, tugakwĩra karibu sana. Umuthi turamurika uhoro wa ugitiri wa kuria uikaraga muciĩ waku. Atiriri Muthoni, nyumba to thingo na kugitwo nima nĩ mũciĩ wa family, nĩ kũndũ kwa mwĩhoko, ona nĩ kũndũ kũrĩa iroto ihingagira. No rĩrĩ nĩ uikaraga ũkeyũria hihi mwaki ũngiumĩra rĩ kũngĩgĩa ũici
ona kana ohofanirio ni mitino enge mundu aterigiriire. Tabarira yo muthi iramurika CIC Domestic Package. Uyu ni mwigitio wa mwanya uria urongoreirio wikaro waku, indo ciaku, ona aruti aku a wira guku mucii ni undu wa mutino ngiumira. Mundu wothe nieriragiria nyumba iri na ugitiri mwega Benjamin. Ende tuikaraga mahinda matangimenyeka, uhoro wa muiyuro wa mai, miaki, ona kana uici. Gukiri uguo ri, he bata kuiga ugitiri uria umanaga na mubango wa mwigitio. CIC Domestic Package ni mubango urakugitira kumana na mucii waku kuhovanirio ni mwaki, miiyuro ya mai, indo iria ire nyumba ta TV na friji hamwe na indo ingi. Indo cia bata na goro ni tuge ta thimu, laptop na indo iria tumia muthoni inywe mwikiraga mukegemia ona umagarite barabara-ini wi mugitire. Aruti a wira a mucii toyo wakwa wi guku nyumba na murangiri othe mangihofanirio ni mutino, ona andu mangigia na mutino magucereire gwaku ni agitire ni mubango uyu wa CIC Domestic Package. Na niguo tumenye makiria ri, Ahadi ya Bima ni araniirie na mutaaramu kuma gwa CIC Insurance Group. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samson Mushiri. Ũmũthĩ tũrarongoreria ũhoro wa CIC Home Insurance. Ĩno nĩ insurance ĩrĩa ĩteithagia arĩa makĩte magakorwo mena mĩciĩ kana arĩa ningĩ magĩkomborete nyũmba handũ, nĩguo rĩrĩa maũndũ mamwe mangĩhanĩka no mahote kũrĩhwo nĩ insurance. Wahota gũkora mũndũ nyũmba yake no ĩhĩe nĩ mwaki, kana ningĩ kĩguũ no gĩũke na gĩtahe indo iria ciĩkuo, no gũkorwo kwĩna ithingithia, no gũkorwo kwĩna mĩtino ya ngari kana nyamu. CIC Home Insurance ikoragwo na icunjĩ ithathatũ. Gĩcunjĩ kĩa mbere kĩaragĩrĩria ũhoro wa mwako, ũguo nĩ kuga atĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩhanĩkĩra nyũmba ũrĩa gĩtariĩ no ĩrĩhĩke. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ indo iria ciĩ nyũmba ta itanda, indo ta cia kũrĩa kitchen, indo cia harĩa andũ magĩikaraga. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ kĩndũ twĩtaga all risks, harĩa rĩu ningĩ harongoragĩrĩria indo iria mũndũ athiaga nacio rĩu kuma nyũmba. Nĩ ũkoraga andũ amwe mena laptop, mena thimũ ici tũgĩtũmagĩra tũgĩka maũndũ maitũ. Mũndũ angĩthiĩ thimũ ta yake ĩiywo nĩ ekũhota kũrĩhwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ena CIC Home Insurance. Kaũndũ kau kangĩ getagwo WIBA, nĩ Workers Injury Benefit Act. Haha hararongoreria aruti arĩa wandĩkĩte mũciĩ. Wahota gũkorwo nĩ mũteithia wa nyũmba, wahota gũkora nĩ ũrĩa ũgĩgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wa ng'ombe kũrĩma. Na kaũndũ kau kangĩ karĩa ndĩrenda twarĩrĩrie nĩ atĩ hihi rĩrĩa wĩna CIC Home Insurance ũngĩkorwo wĩna indo ta thimũ ningĩ cikĩũre gũgũthiĩ atĩa. Kĩrĩa kĩendekanaga nĩ ũgathiĩ kwĩ borithi magakũhe abstract gũkonania nĩ ma thimũ ĩno nĩ ĩraiyirwo mũthenya ũna na ũna no ĩrĩhĩke. We ndwaigua ndeto muthoni? Ndamĩigua atĩ CIC Domestic Package nĩ ĩrakũhe ũgitĩri mwega we na nyũmba yaku. Ndeto ĩyo nĩ njega mũno. Wenda kũmenya mũno tũma kiugo nyũmba kũrĩ 22471 na mutaaramu wa CIC nĩ agũkwarĩria. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Rĩu reke tũigue kuma kũrĩ ũmwe wa arĩa mateithĩkĩte na mũbango ũyũ tũraria ũhoro waguo. Ũyũ nĩ athikĩrĩirie na akĩigua akĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ wa CIC Domestic Package arĩ njĩra ya kũgitĩra andũ a nyũmba yake. Kwa majina ni Mary Akwasi. Mimi ni customer wa CIC Insurance Domestic Package kwa muda ambao sasa unaelekea miaka 7. Nimebenefit kutoka hii insurance. Kuna wakati nimepata wezi wakaingia kwa nyumba wakachukua laptop yangu na wakachukua iPad. Nilipopigia CIC wakanitumia claim form, wakasema nijaze claim form, ni declare items zenye zilikuwa zimeibiwa na ni how much, ni declare value ya kila item, na nikafanya hivyo. Nilipotuma claim form kwa muda usiozidi wiki moja,
moja wakanipigia wakasema wana process claim and within 3 weeks walikuwa wamenilipa. Mimi ningeshauri mtu yoyote mwenye hana domestic package nimwambie achukue domestic package aweze kukava mali yake nyumbani, na kama ako na nyumba pia aweze kuwa ako na cover ya nyumba yake na wafanyikazi wake. Sina wasiwasi kabisa, manake ninajua kitu yoyote ikitokea mimi najua iko covered. Mimi ninalala vizuri, niko at peace nikijua niko secured na CIC. We muvango uyu wa mwigitio ti theru riho indi ni ikinya ria bata muno. Ona tuonio ati ni wega kwihariria gatene ugwati utanahanika. No gukorwo wi hau na ni ureyuria hihi ungiingira atia ona ni mutugo wa Akenya muthoni kuragia ithe ndikiri na goro. Nima no riu hau hathogora ri ni tuthurimite tukona ni mubashirire wega kuringana na nyumba yaku na indo ciaku. Ona rari haki mweri ki mwaka ona kana uria ukuona ari uhuthu na kwagiriire. Na riu tukunyita ugeni mundu uhwigiriire maundu-ini maya kuma gwa CIC Insurance niguo tutaririe makiria uria ungiingira na faita iria iri na mwigiti uyu. Marito makwa ni Masi Wanja kuma gwa CIC Insurance, na makinya maria mundu angikinya ni undu wa kuoya cover ya domestic package. 1 ni kuburira CIC kana ku visit our office, alafu ubeane a list ya indo ciaku cia nyumba nigetha tugwikire quotation, then uyurie form alafu rive tukuve cover. Ririkana ugitwandikira list no nginya twikirire the value ya indo ciaku ciothe cia nyumba, na tiko thura ni indo ciothe kuma curtains nginya indo cia riko nginya nguo nginya gadget. So gukuringana tondu mundu uria wina indo cia value ya 1 million angiriva premium eganene na mundu uria ena indo cia value ya 500,000. No wega wa domestic package kwa mundu ngiriva 20,000 ungi 10,000 ungiona 8,000 kuringana na muigana wa indo ciaku. Domestic package ni insure nginya andu aria mekaraga flats ni kana tenants. Koguo ria twikaga ni ukalist indo ciaku cionde cia nyumba na values ciacio utegwikira value ya nyumba tondu nyumba ni gukomborete. Nake mundu uria ara own mucii ekwambiriria na gutwira mucii wakwa value yakwa nino, arafu indo ciakwa cia nyumba value nino, no wikire nginya perimeter wall, no wikire CCTV cio list niyo. Kwa domestic home insurance kwina claim maita meri. Angikoro uinsurete thimu na laptop yaku no kumite nayo tauni ya Iwa, the first thing ni kuthi police station ureport ubewe police abstract. Usoke akoro ndina original receipts cia gadget hiyo uthi kudukira ciendagia such a gadget makuve quotation. Usoke wiyuri claim form uturetere nigetha tu process. Number 2, angikoro waku nyumba kwa vunjwa kwa Iwa, namba 1 ni police abstract wete borithi moke ma witness. Namba 2 ubure mbisa cia that scene uriebana, alafu utuyurerie claim form. Claim form yoyo ke CIC na CIC will take the necessary steps. Tondo angikoro ni kindu ta mwaki etutumaga andu ta loss adjuster guka kuona the extent of loss and extent of damage. Usoke uto notify CIC uvitukira the shortest time possible. Ino ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Hatiri gaja uri mwena nyumba kana mukombori, CIC domestic package ni kurubuyetie. Ungikienda gutaukirwo makiria tuma kiugo nyumba kuri 22471 ona kana ucerere rurenda rwitu www.cic.co.ke kana app ya M-Bima. Uhoro wa mani ati ona nie ni ndathoma muthoni ati mwigitio wa nyumba ti undu wa kuringwo itheru, uguo kuoya muvango wa mwigitio wa nyumba ni undu umwe wa bata muno muturire-ini. Ona nie no ndathoma kaundu Benjamin, ndukae gweterera mutino uhanike niguo wambiririe kuhanga. Ona kwiragwo atiriri mapema ndio best. Na oginya hindi wegi tabarira-ini ya Ahadi ya Bima nie tuma nawe gitagwo Benjamin Wangari na nie getwo muthoni wa Ngũnjiri. Ririkana CIC domestic package, your home is your heaven. It is where life happens. Bye bye. Tafarira ya Ahadi ya Bima wareherwo ni CIC Insurance. Ahadi ya Bima.
thaburi igana rĩa 50 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Na nĩkĩo Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe na ũcemanie na memerekia a Inooro FM na ũtukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Nĩ thaa 3:45 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ gwethaga rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Salim Young gwĩtĩtio haha rwĩtagwo Favor na gwĩtĩtio nĩ kairĩtu getagwo wa maitha. Aya nĩ ngwethera rwĩmbo rũu oro rĩu rwĩtagwo Favor. Ngũikĩria oro rĩu moja kwa moja ndũkarehe problem. Roka rĩu moja kwa moja. Ndikwenda ũrũgame handũ uge atĩ nĩ ndarega gũgũthakĩra rwĩmbo rũu. Iugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndũkũiga nĩ gwĩcokia. Ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩ nenda kũrora nganiĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩene tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩene. Kanyundo ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhika kũngĩ ona twana nĩ wagĩire rĩrĩa ngakinya kwa ngoma hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ na marĩa nyonaga tarĩ maiganu nenda kũrora nganiĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩene tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩene. Ihithĩria ndanditũ ũrĩa ũcubukia ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩanĩria na nĩagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao. Nĩ atĩ baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ tonye nyiki mwĩhia nenda kũrora nganiĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩene tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩene. Ire ngari na mĩgũnda ndege meri na mburoti ũrĩa wakũhikirie taguo na ngoro nĩ mũthamaki na tondũ nĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete na ndĩthinĩkĩrĩrie kona ndetwo na ndirenda kuona na ndĩthinĩkĩrĩrie kona ndetwo na ndirenda kuona nenda kũrora nganiĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩene tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩene. Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma kwenda gũkwĩrwo manini na ndũkũige nĩ gwĩcokia. Ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩ
nenda kurora nganie ngona tangarigia nawe tigano hali tamenyete inda iria njaganiriende tigano hali tamenyete inda iria njaganiriende ruo ruingegeragira ndamenyate ni wathire na wathire ukihinga kungi ona twana ni wageire rere ngakinya kwa ngoma hiine ngashino ringi na maria ngeragira ndithi nyona gatari maiganu nenda kurora nganie ngona tangarigia nawe tigano hali tamenyete inda iria njaganiriene nenda kurora nganie ngona tangarigia nawe tigano hali tamenyete inda iria njaganiriene tigano hali tamenyete inda iria njaganiriene tumwitaga Salim Young indo njega na nä rwimbo rwatukinyiria wega thainya itigaritio ndagika 10 peke yake na igitigaragire gika 10 reke nyambe ngutware kuria kwa Wigo hihi wihokeirwo kana wihokeire o andu aria wendete no cio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no cio ugutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuko riria uri mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo ni njira njega thorime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utume ritwa Wigo kuri 20425 onawe kuwe no shaba Wigo let's go no niguo kuri mathaa-ini maya no nyende gukuririkania ciegie mbeca riu muthako wa mbesha maisha ni ucokereirie niguo guthakariria muturire makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca vari tafaraini citu ciothe urabatara kuhinya *272*1# unamirire mitaratara mbesha maisha ni hitukine gathurimo ne BCLB license number 199 muthako ti mwagiriru kuri muruta kinyiti miaka 18 betting no igukwire meciria thaka na wigiririki utheru na uthaka ni undu wa gwitira stairo ya njuĩrĩ nĩ temaga itemi rĩnene mũno harĩ mindira ĩrĩa ũngwĩkĩra. Kũrĩ mindira ingĩ raiha itukane na njuĩrĩ ũthaka wacio hithanio. Kũrĩ mindira ingĩ twĩtaga stand na nĩ ikoragwo irĩ njega mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa hihi ũnyitĩte njuĩrĩ ona kana hĩndĩ ĩrĩa ũreketie njuĩrĩ yaku. Ciaku wĩkagĩra ũrorete kĩ? Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩra. Mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Kwaga gwathikira marori maria mekiritwo barabara-ini ni mahitia manene muno na mahitia maya macungagirira mitino na tukorwo ni mioyo na andu ingi magatuika cionje. Ni wega gwathikira marori maria mekiritwo barabara-ini angikorwo wiritwo he ciana ikeragira hau igithie cukuru wakinya hau nyihia thibidi niguo undu oro wothe ungihanika ni ukohota gutereba ngari yaku na witheme mutino. Marori ti magukugiria gutwarithia ngari yaku uri okwenda no ni magukuhotithia utwarithie ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. nĩ ngatho muthikiriria kamwira tuiguite riu rwa Joseph Kariuki wa Kiaru Tarareke tukaribithie team thiririka. Karibu sana. Thank you. Kwerwo atia? Very fine. Wanatia? Ndi mwega ndi thayo. Na wikiria wakarire kindu. Niki? Ira kurari birthday.
ira ndiratindie mucemanio ndukoragwo wi mutana nä niä ndä roya nä kä atä rä å gå tana tondå ndina kå nengera kå rä a å rä nä kuo må ciĩ wa å tugi na å tana no we mwenyewe ndä rä må tana atä rä rä ndå rä u ndä rarä yaku ndå rä må tugi na ndå rä må tana niä rä rä u ndinahota kå ririkana å horo å cio tondå nani yakwa ndirikanaga. You're a typical man. No, but I told you. Yeah. Did you happy birthday? I know. Atiriri ona ingikiaga mbia ari. Ingiage mbia. Cigo cio ndiraugire nduraigua ta cienje. Na irare no ritoi. They were perfect. Exactly. Are they enough? Enough it is. Oguo ndio gwite nigiri nike ngwire ni ona ndinagenete Jeff ke ngwire kiheo kire kire ndana kuhe nikire nguhete miaka yo yothe umenyete very true no njage gukuhe besha fedha na dhahabu amen no wage no njage no kire wina ki no kire ndina ki mware wa ithe witu ngakunengereria uguo ngai ni agukurathima maranatha wapenzi wa bwana ningena bado ni uramuheire kiheo kingi ni uramutoka Sunday kanitha Sunday kanitha umukuhiriirie pio kuria uthamaki uri niwe ndina miaka 8 utarwathi kanitha ni gucoka kwa ngai mwara wa ithe wake njokia ni mucoketie kuo chibiri ni gucokia kuna kindu ngurete ni irinda tondu kuria gutijagwo na mifuto ndukanathira mufuto ndukanathira tucambithia kuu ngadi na irinda na wihariria no ukore ni ugathoma ithoma o yasa ketugavomero ni morini bwana rekore thomere ahota kujajwa muno ni andu ku ni tujajaga andu muno karibuni sana thank you so much muthe ndona mwina muthe twina gikonyore DJ Barge guku kora uma wa buru muthe murute wira na muruta wira mwega ni muraena mpendo ira ndiramuiguire kidogo ira ndatithia mucemanio ndiramuiguire kidogo mpendo ale mpendo netia rukungu aturagia marugo koyage moko iguru ndahera madake ngure Gen Z matiri na itherũ maracirithia kinya maithe ni uyu no uyu bado ni Gen Z na kauka DJ ka Badge ni mukuru ni gukuhiha we Gen Z do wedo ni Gen Z ni oru ni marathitwo kirikaniro-ini by the way ni ndikahe kena miaka iri uri muthenya umwe gakindakaria gikira go to your mother akija no stay with daddy ni ugiri watiri gaka niki tene ari kiria tene ari crime giona atiri gatiramenya uria karauga gicokera ringi gikira go to your mother go away akija no not go away stay with daddy atio baya bas ndio haki yake na miaka 2 years yes ile to alpha yes acio ni oru riu piu wira ithu aciari itu icio tu matwendagiria guoya muno ithu twariharwo kijeci gore we nyona tawaru ndari baro huritwo we ani ndemuote here ndahurirwo ngitira cukuru wiki ngima utera cukuru utari muhore ndorauno wiki emwe ugatira wi muhore we ndauretwo ni mzai hende watira niki ni handu aunikite asa ni kuiba kuneka ndugureu kuneka fefere kuiba kuiba ni kuiba ndaibite kuiba wabatie nginya kuhurwo nderete mathi ndire wari kare yake haya na weri wabatie kunwo bare ndo ahurirwo ya kihuro amwireta ndo wari kare ona thaisi nitangikira mami thaisi amwireta mwana nene mukaria nene Nare 3 kagutare banga no I was in class 3 musie gutiare ithano tigana nderete kendereti yo thire hau musie gutiare ithano mamu wanyu ndagakone arathikiriria ona hari no ajigire matuine ni ajoheire no korirwo gutiare banga niki rehia riu riagebatie ugikoma thibitari tiguo gutera cukuru na mamu wanyu agacoka gutemete agakwira ati ni mehia gutemaga jirani witu aromaga mwana uguo aigua akirite ukarigwo karakimuhura akirite kumbe ni kiana kiararatu thina wa mathi ndahuraga mundu ndoi kuhura mwana so ndamwendie wari kare yake ri ndahurire anjie ni akunjuka
Riu thina wari kumuthaitha usiniseme mam mimi si walika ni ukweli mimi si walika ndwari kumwira ati we tiwe wahuthagia ndambete kumendie walika riaku no ngihoya mucera bimuhera bado no ndiramwira ni kweli si mimi si walika mimi ni no riu anyitaga we niwe munini ni mamukuru di walika riaku reke ngwire mzaya akigira uguo ndotirwo bara ya mathaa matatu ni my sister akihuritwo akihurwo na murangi ukiingira haha babu ni babu ikiingira mweke nuthu kiega ni nagiikaranga nakio muthe kiroreire uguo o thiko cia hinga ithatu guo kiambia gubutha kwendaga wambe wiguo guo karibuni sana timu thiririka me haha Kamonde Simon Mbogua na mundu gwitwo wa Karende wa Ndeithi ari thaa 4 cia rucini mathaa kwa Inoro FM tukiririkanio ni Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.